na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Men njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Aya ati pipi ngari ngoro ya imukuru hana itube gikorogoco kia Joeli. Yes, etagwo wa Esther Junior rwimbo rwĩtagwo gĩkorogoco kĩa Joeli na nĩtũkũigua rwĩmbo hau rwa Irish rwĩmbo rwĩtagwo nĩ maheni. Otherwise karibu sana mũciĩ wa Tukinota na Inooro FM harĩa hothe ũrĩ. Habari yako umeshinda je? Nimeshinda vizuri hata mimi na gakĩoko na no agĩtinda wega mũno makĩria mũciĩ wa Tukinota na Inooro FM. Nĩ tondũ Junior athi na mbere gũtũthikĩrĩria o rĩrĩa tũkĩambĩrĩria o rũcinĩ rũcinĩ tũmbagine rũu rũcinĩ rwa thaa cigana? Rũcinĩ 6 ti wa theuri wa fautso mena wa karura wa nyutu tugoka uguo karo nginyo gikio no nginya ndiharirie njaragia na moko I'm sanguine I'm sanguine maragira kiria you know sanguine muno mundu gaguthomithia muthenya ungi ndakurehera mutaaramu mwegega tukahagaria na Gordon ndo korwo gakiri ndu wa maundu megie digital mara moja undu munyanya nyoks wakata kamode magagiuka na bei yake na kimurefikia hau gitari na njira igiriri tugikonyore irikira hitana Biblia na nditwetereire yogure kari ni kira hetire serious kira gikugurira kamode ngari no atigire ndeto na raha cia thi tunekanie kugura turi hau he kamode tamba turugame hau he kamode gutume kiama kuri kamode niki ni ndire wari kari yake tondu araugire ati no akuhure we
we ti no akuhura ti tugiganirio andra mangirwa nake ri ati we no akuhure ta kana riu ndira gutuma kiama na ndirege tondu ni problem ya kuhurwo nie ndi muhonoku mandiko maugite ungikaguthwo mwena uyu ni ana guku kungi munengere guku kungi riu ni ndingigitinda ngikimaka oko no akuhura ri ni ngumba tene nona nginya tene ni ngienjeria tu cukuru ni cukuru ndagaga guka nigetha wigwa ni ukomodwo he mwiri twetagwo wanji kuruga ndakumita kiiritu airite na mahuraga boys yani ni agothire akije na rero cio ngakuhura ringi we yaga guka ani ndahuritwo ni nduta wa kirubi ara ndahurwo nduta wa kirubi atwari kirathi kimwe kwaca ndi ari mbere yakwa no ni ahurire wega ni twahingire nake nona desk he undu cia koragwo na kamungu ha gatagati nona atiga mabuku ni ndaikirio hau twi 6 ni nduta wa kirubi ni ndahurwo no wanjiku ajuguna ndahurwo no wanjiku ajuguna tugithi ranji na hurire hao na akihurira cukuru na akihura tukiinuka kumbe cio ni haro times 2 riu ri ndirwakona kindu kiuru wikarite ati uritigitwo thutha tondu nunahurwo kana uthie mbere ithiage wiika ona kuhurwo ti uru na hurwo no muiritu no kuhurwo ni garos njemo kuhurwo ni kiiritu kahurwo ni gerosi ati rahurwo ni mairitu wazera warahurwo ni mairitu ati ukahurwo nginya ni imwana iria ingi ndamera ngahinga nake no ndikirite ndaga ni kuma tene ndindira bara ni bara bara ti curu ndimieheragira ni uge ona ungenda ndikanoke wira njira ni ukahura ni ndigoka nona gwa au ukahura ki na warumeri na meru tumia kaitu ri turwagira indo ngurani riu na maundu maria mangituma we oru wendu koragwo ku tondu arume turwagira hiki na njohi riu ndinyuaga na ndikira wa hiki aruthakaga puru ndu murwagira puru-ini na muti ucio ndukugutha mundu ukugaria mundu iganona na indo amugutha nikiri kuingiria tikabeti kangerehe ngurire kana arege na ati umuthake nyuma thake maita meri uthaka rimwe no akwirwo muco no wahutia muvira waku no wahutia wakwa sasa kaigwe ndu ende karibu sana enehu na nigetha tukihuria muthenya mwega na ningukioka maundu mega muno muthu tukuhariria maundu mega tondu wakirora mwena uyu ngiri tukiri na is a daktari at least umuthi ni gwatheuka at least uria menyerete ri tumenye tuikara nae guku turi arumeri tungathanirie tinde tukigamba guku tukiruma tathondekwo nigetha ewe ndagitari wega ucoke ukiriki hau uguo ikira kehera hau uguo ni uguo bas riu twina ndagitari etagwo Karo Mwai na ni tumuwe muno murakiria mwega ndwigua na cohi marutaga wira mwega na cohi tuko itwona handu hathukio njuku muthenya ketwiki atia tuka twarie ndete icio muthenya tumuhuthire muthenya sararuku kabisa na tunu ni ateithitie andu atuku ri na makiria andu amaju one kwana atia Karo ni kwega muno uri kuo ndire na uru thank you riu twi haha nawe na nitwakena ndi gukuona na ngwenda gukwe mwikicyo nigetha ugeithie muthikiriria na nigetha akimenye turaria na Karo riku yes thank you muno na thank you muno Inoro Shohi na Jomo and everyone here thank you so much for having me here today atwamwita wajita Shohi auga Shohi na Jomo asha sorry ndio iguga dunia ndio Shohi na Jomo wewe ndio hana sorry na Jomo and the team thank you for having me here this is Dr. Karo Mwai Kumakawa Health Clinic tuha tuthome na tuthikiririe na turie ciuria tondu tutikirehe githomo gyo tukumuthenya no githomo ati kiuru no haria no nginya tukihuthire tondu thaici maundu maria mari kuo ri marahanikira andu othe na especially hondo uyu ukite kuo ri ni maundu maria andu angi mareka ri mambiririe ingi me cukuru kaingi na kaingi uhoro wa masturbation niguo turi urambiririe ringi andu mambiririe cukuru tuite gukenia kimwiri andu mambiririe gwikenia me cukuru ri kaundu kau gagathie gagatwika tari kamutugo agatuka addiction itari mutugo ugakora ati ona mundu na neumire no ona ecugo ku muci na ginya mucio na neagire mutumia ri no ekaga maundu mariko maundu macio ona iritu taguo to arume peke yake hutaga itiko ni maundu manahutia ginya iritu ta tutaririe twire atiriri thino umaga ha normally tugaga
he mathina mokaga kana makoraga mundu ageti kwenda agene kwenda agene waganu but hale mundu ringi watukira introduced ni mundu kana ringi ekire ugo nundu wa kugeria ta kwe justify ringi ndenda ringi kurwara ndenda ringi gukorwo ringi kwina HIV kwina STDs ndikwenda gukora maundu macio hale mundu ungi wikaga maundu macio ni maundu mari agerire thina muturire wake there are people in life wakaigwa ringi mundu ucio ekirwo kiundu munini akiaga raha ya muturire agecire ru because especially rape cases ciana cinini cihamagwo cirini ciana cia tuhi ciana cia tuiretu akaga undu ucio thini wake angini kugerera undu muturire-ini ringi in the marriage kana ringi relationship akero kiundu ni mundu gikamurakaria kana ringi kamu affect esteem yake akona the best thing ni nogu agikorwo agikihama we mwenyewe kile kingi nakyo ni ringi tuya ni mundu maumbile anatomy ringi eciragia urio mbirwo ni Ngai ti wale ngi makoragwo mahana akorwo na that feeling in him no korege dihana tadu ari age digana tadu ari age kana rege akerwo ni mundu wethi na kuhana hana you know undu cua mo affect thini wake ri akona ndangihota kura ki approach muiritu kana mutumia akona the best thing ni akorwo gikatia akirekiria maundu macio so these things they come with different reasons na hari mundu nginake ni horo pornography hari mundu nginake ni waganu generally no kenda guki experience mundu mara experience gukuja arenda gukorwo agika maundu macio one kana hari dakana kihitukirwo ni horo experiment no ni muguga ati ndukurwara ni horo ama ati ndungirwara ndungijitwo ni STDs ndungijitwo ni mukingo. Is it true? Hidoka masturbation ndungirwara of course yes because duri na hado mwena penetration na modonge orore kiria we waika the only thing you can risk ni mathina ma infections okay by the way twire mundu mathina maya ri mundu ni mathina mari kumundu acemanagia na mohindi ria mbiriria ndeto yo no gina mathina ma infections no gina mathina ma deformities kana tuge deformities tumkumita na gikuyo tukumita ni wathe ni kugena wathe because hari mundu korogwo normal no atuika addicted kwigwa ligenia ni lose shape yo na tukira deformed haya yes hari ginake yes akoro ena BDP ginya gatuka hado kana deformities hari gino makagya tumeta balanitis kana rege phimosis hari ginake nige ekugena mathina ma nerves kuthukagia nerves agini guthukagia capillaries tukigena nginya mathina ma infertility in between so ni mathina maingi muno na most of the cases hamaru matakoretwo tukihandle umuthi uyu ni rĩcio kugena mathina ma tumetaga low sex drive kana LSD marikagirira mathina ma LSD riwa liginagira kindu itagwo early ejaculation angi magena mathina ma erectile dysfunction tondu mundu ucio hindi aruta giko giu na moko make it is not the same na hindi ria arona na mundu kimwiri it is never the same the force na kire urahuthira moko make ri ti undu mwana hindi arathie akaigira handu hega handu Uragai afangi. Controller. Udu giko the force na the urge kana rigi the satisfaction digihanana. Okay. Na mudu amenyaga ati atuika addicted. Ni ndira korate to have an addiction ni korate undu cio beyond you. Hidawa we siria kana hidawa korige we hadu we waika ndugota ku avoid. Hino kumenya we addicted. Wanaibo ginya ruge makoragwo maika mauru maginya ginya public ine angine ginya ngari-ine angine negutiga andu ha wira-ine agathie washrooms na karikia. Now that is what we call addiction. Anything that is beyond your control, either ne joy, either ne thigara, either ne masturbation, either ne fagi, either ne anything, we call it addiction. Wow. Yes. Na mudu how do you do nigetha wa ria watuika addicted na no enda gutiga ringi undu ucio ri wagiro gwika ate ana nikyo juga mundu tabeti horta masturbation kana any addiction hatire fata wa kwambia because gutigana na kindu itago addiction ikoragwo ari haro andu ato na deal nao kana andu na deal nao methin masturbation na ndugima rigagiriria ukorwo me very guilty in life others either ni makomita suicide hiyo mundu agiriria gutigana na undu ucio ukirema so if ndugirete thini wondo you kana undu wothe wenda kuhana tari mutugo tigana naguo because kuma thino addiction ona thigara ni wona kwa andu acio maikara makona mahinda maritu gutigana na thigara
Murtegerete thĩinĩ wa addiction tigana nayo because kuma thĩinĩ wa addiction nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno, especially masturbation. Nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno because nĩ aiguaga nĩ arenda no hakiri ciake nĩ amwĩra nĩ ũrehia, angĩ marĩkia maiguaga mahĩtĩirie Ngai na kahĩtĩria nginya mũndũ wa thĩ na ndangĩhota nginya ku approach mũndũ. Harĩ andũ mekaga masturbation for a long time agatuĩka ndangiuma nyũmba, ndangĩhota go face mũndũ, ndangĩhota go face opposite sex, ndangĩhota go face andũ wao tondũ nĩ araigua sorry na nĩ aigua nĩ ahĩtĩtie, but it is nĩ karũgendo. Tũra mũndũ wothe ũremetwo nĩ gũtiga no tũgũteithie, but any addiction it is you we mwenyewe ni ufatie any addiction we mwenyewe ni ufatie gwitigithia. Ukire rucini rumwe uge thigara ndikamenywa ringi, masturbation ndikameka hindi ingi, joisi ndikamenywa ndikashinywa ringi. You're the only person who getigithia any addiction na ni karugendo. So it is juga ona colleague ni remeto ni gutigari and you want me to help you, you have to be a willing soul. Ukore mundu we rirete gutiga ugetha uke guteithie because ona ugate no arikia uhundu ucio tha ici na uke uteririte kana utatuite matua ndungetiga no uricokera undu ucio. So gutiga it is possible but is a personal decision. Yes. Na he mundu ringi urigagwo process iringi ya kwambiria gutiga undu ucio ri ni hakorwo ringi na thina tondu ringi ni unarigwo uguthie open up kuri mundu atia nigetha guteithie hihi uria wagirwo gukorwo gika atia ugithie makinya maria mundu agirwo gukorwo mari mambere ri nigetha tuitua riu ri na nigetha hote gukorwo ndu ucio no mathiini wake na utharike thiini wa meciria make ri ni hari undu afatie gukorwo gika. One toba tukaput mundu ucio through disadvantage cio ndu ucio tugakimunia undu ucio wikara naguo thiini waku no ukurehera mathina maya, no ukurehera mathina ma infertility, mathina ma wakora infertility kuga ndukage mwana. Yes, because aigemekaga masturbation magathukagia kiga kiu ina we hindira tukatune ko ejaculate kana ringi ne uko ringi akirikia mbegu cio citiroi cigũka kũrĩ mũtumia ciumaga cigacoka na thutha thĩinĩ wa bladder, so ciumaga na mathugumo later. Koguo mũndũ ũcio na tũkĩ-expect nĩ kũgĩa ciana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ndangĩgĩa ciana, tũgĩa kĩndũ gĩtagwo retrograde ejaculation. Harĩ ũngĩ nake gũthũkagia capillaries cia mĩkiha tũrehaga mbegũ icio, so mbegũ tũra expect tũkorwo tũgĩciona kũrĩa thĩinĩ wa mũtumia kana rĩngĩ mbegũ iria kũra kĩruta they're not enough, tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo low sperm count. Harĩ ũngĩ nake kũgĩa na mathĩna ma premature ejaculation atĩ ndangĩrĩkia ũrĩa kwagĩrĩire, so onake no akorwo na mathĩna ma infertility. Angĩ nao nĩ guilt, self esteem, angĩ makagĩa na suicidal thoughts, you know, utangĩamba kũmenya disadvantage ya ũndũ ũcio kĩkĩ gĩtũmũkorwo gĩtiga ũndũ ũcio. Wa Jamoro igo maũndũ ni ndikirathi na karamu na karatathi nigetha tondu undu ni undu ukiri kuo thina matura maitu thina wa ciana citu thina wa anake anini na airetu temia tukumateithia nigetha magitige ndeto eno by the uhoro ucio ri ta uhoro wa thubiritu ni aragirio na agithi cukuru kana riria atuika ni agimara ni agithi akera akaririo no maboys ri ni magaga mundu wa kumakumera ati wona wathi cukuru ri tondu kura no iroko maruta mitugo yo menyerera we menyerere ndukae gwika atia gwikora mutego-ini. Yes muciarire tibirire kwate magathini undu-ini uyu. I think the best thing tufati gwika tha ici ni kurehe awareness kuri ciana citu ukamba gakimera maundu maya mari kuo but the disadvantages of all these things tomahe urua maundu maya wa kuigua ni akuigua rota kuigua ri ni careerize baadaye but we've made it to make awareness tugari ciana 10 inyanya ni guthikiriria ici igiriri well tugakidina nacio tutene but ici inyanya twa save. So turenda kuga to make awareness makanitha-ini mĩciĩ gwitũ mathukuru-ini na aria mero maundu macio magagithikiriria. Wewe muciari take that initiative geri kuri na mwana waku wa kahĩĩ because most time masturbation affect mwana wa kahĩĩ mwana wa mũirĩtu ti mũno because there's no single time kikati mwana wa mũirĩtu ni agire mwana ni ũndũ wa masturbation kĩrĩa ngĩgĩa kinene mũno mwana wa kairĩtu maybe ni gũthũkagia nerves ciake thĩinĩ wa njĩra yake ya ũciari kana rĩngĩ njĩra yake ya kahida but ndagĩgĩa na mathĩna makũgĩa na mathĩna ma kũgĩa na kwaga ciana but harĩ mwana wa kahĩĩ nĩ koragwo nditũ hanini ũngĩrora the whole scenario the whole picture harĩ mwana wa kahĩĩ na no macoka ningĩ mathia na mbere na horo wa masturbation akaga aji okorwo kĩgĩa na mũciĩ na kuigua nginya nĩmaingĩra horo wa gazing. Yes, ngi marikagĩrĩria horo wa gazing. By the way maundu maya ma gũkorwo ahũra ũmwe. Yes, wahũra ũmwe. So mwana wa kahĩĩ nĩ kwenda
aroro muno mwana wa kairitu no ukenda ukirwo because no twagifatara meciro cio we but mwana wa kahi he's more affected. Yes. Wow. Nigwa ginya na nigubaithe maumro maingirite ruhungira rohoro wa horo mweri ni ndu ura affect muno mwana wa kahi tondu tha icio rakiro kona njomo haha ri eheria njomo eheria njomo hau example tijara ona taragira kandikie kirikie basi but ni thino urakorwo ati wikuo thini wa society ni mundu mana turatuhingaga maitho tugetwe tutinona ka tukaigua thoni kumaria no ndo muri na mane mwega kwaria ni kwenda na niki tukuragira mundu ta ndagitari nigetha ndagitari agatau nuna wendu ringi nduramenya ringi ukorwo tukona thina uturawiuragia na kana wikaga undu ucio ndumenyaga thina waku mwisho marigiririe makarigiriria atia no niguo no ukorwo ringi hindi rio gabatara gukorwo gitwa baba ri ni ukageria wage tondu ringi ni wekire maundu macio no wekire ringi tondu agire na mundu wa ukwira ni uru ringi ureka tondu ringi we ureciria ati wika uguo ri ni werigiririe tondu baithe kiu nikio kiundu kira kira mauga ni hando are ri hande safe day ika andike ndike ndi wika ati nigetha ndigeke atia no horo wa peer influence na guo ni ndu mwe utumite maundu magakorwo makingiha muno tondu nakora ringi wakoranga uria gondo ni rekana ndenda gwika taguo na thino cio gakorwo wi mwega so itua rikorwo riria kuria kwe kwenda gutiga nigetha wambiririe kinyeria kwenda gutiga undu ucio nigetha hote gwika atia uhote gukorwo kirugamia ta mundu kiumbe then hari undu ungi naguo urakorwo rikuo especially uhoro wa social media gwicio naguo no racangira muno na njira nene tondu ni maundu maria rugakora discussion ni mo mareko kuria ng'enda-ini gothi ku experience ku experiment so mundu angĩhota gwĩthema maundu maya one tugire tũbetwarĩrie ciana citũ muno kĩndũ gĩa kerĩ tuge na restriction reke tumenye nĩkĩ ciana citũ cireka thirdly uhoro wa kuma engage ndio kamaroka holidays I think tugihota kuma a lot of activities because tutarekeria ciana citũ mwana cere breakfast agiraga thimu-inĩ the whole day odramenya nĩkĩ areka thimu-inĩ akiuma hau ningĩ ndarĩndũ munene gĩkorwo ĩka thĩinĩ wa mũciĩ wĩra wake no social media the whole day reke tukorwo na restriction na tũmenye ciana citũ cireka atĩa na tũmarĩrie na tukorwo tũgĩ-save our generation because tũgĩthiĩ gũtũthiĩte thaa ici because ciana citũ maratũkora thĩinĩ wa kiriniki citũ kana magatwandĩkĩra messages over the holidays so matwandĩkagĩra messages muno tũgĩthiĩ gũkuhana thaa ici in the near future netukwaga ginya na generation ndio tugakorwo tena ruciaro angikorwo hau muthikirane ona korona kana ni ucemanitie na maundu maya ma ukorwo ringi managĩa na uhoro cio ukorwo ni mareka kaundu gaka na magagatua tari ka mutugo na ringi ni rekorwo ina kaundu ngenda gukorwo kenda kumenyana no ende gutiga kana no ende gukekirio wida ngenda gutukorwo kiuria kwitukira namba SMS 22989 22989 ona kana thiini wa social media citu ya Facebook kuria kwa Inoro FM thini wa Facebook turie na nitukorwo tugicokia kaida gatari kurehu tumbe tugicoke tugucokereria kaida gatari kurehu na nigetha tuthio na mbere na kwaranĩria na ndagitari na nigetha tukimenyera tungihota gutithina wirago woka ri tuhuranaga ithuo tondu watu affectaga thina uyu tu affectaga ithuothe so muciari ndwenda gwitwo guka no ruri mwana kinu enda kuhikania na ndingino mena mandu mana na ciana mamenyaga no mabikara makamenya no ndirigwo ni atia ngika twina ndagitari ha kaundu gothe ungienda kumenya na kaundu gothe ungienda kuria ukandu nigetha tukurie na nitukukuriria na nigetha ndagitari agucokerie kaide gatari kore tutikirite ndika 24 nigetha cihande thaa 9 nindoka twaranĩrie mĩario ndeikagio ta njũgũma kotoi kwaria nĩ kwenda na mũrata na ndũgũ nĩ makinya kotoi kwaria nĩ kwenda na mũrata na ndũgũ nĩ makinya we kĩnyite ngũtinĩrie ng'arangu ndĩhoya goro yũmbũkaga na kĩrĩa meretia mũrata karinda gatirĩ yũmbũraga yũmbũkaga na kĩrĩa meretia mũrata karinda gatirĩ yũmbũraga tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoi ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane kotoi ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku ninohũrane tũthiĩ na mbere hanini
tucoke thutha hani tugwe na mwena hani kotoe ndugu ni makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndugu ni makinya murata mbara yaku ninohorane Gekunde tukundane no twire mata githorine ngenaga tukenyuanira maito tukenere uratoyo wito ngenaga tukenyuanira maito tukenere uratoyo wito nguhoyagira hone wega miraka yaku yararame utogete nitadogete wa maito murata nitwaciaranirwo utogete nitadogete wa maito murata nitwaciaranirwo tuthie na mbere hanini tucoke thutha hanini tuwe na mwena hanini kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndogo ni makinya murata mbara yaku ninohorane tuthie na mbere hanini tucoke thutha hani tugwe na mwena hani kotoe ndugu ni makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndugu ni makinya murata mbara yaku ninohorane tuthie na mbere hani tucoke thutha hani tugwe na mwena hani kotoe ndugu ni makinya murata mbara yaku ninohorane kotoe ndugu ni makinya murata mbara yaku ninohorane. Oh yes, etagwo Ade Prince nĩ mũrũthaka mũno makĩria rwĩtagwo mũratana nĩkĩo twĩhana tũrĩ arata aku bara yaku no twĩke atĩa no tũmĩrwo ithuothe no tũmĩrwe na tũmĩrũĩre wega nĩkĩo tũrenda kũmĩrũa tondũ nĩ tũkoretwo ĩrĩ kuo ya ũhoro wa masturbation nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrĩ kuo mũno makĩria andũ marigwo mangĩka atĩa nĩgetha ndeto ĩyo ĩke atĩa mũndũ akinye mũthia tũhe mũndũ hana ndikano ego kĩuga rĩtwa rĩake no nauga atĩ nilishikwa na masturbation nafaa kufanya nini daktari alishikwa na masturbation kushikwa I think amekuwa na hiyo addiction kind of hivi ni gwenda kuga arigiruga I lost my orgasm is there any cure you see nikinyaga hau ukona mundu ne lose orgasm ationa akorwo ringi giko ino kiu ndangirikia agina ni uceruya what to do I think ucio ni mundu tungifata kwarania na kenda tumenya atiriri to what extent ameenda what extent because tutaithagia mundu kuringana na how far you've gone. Yes. Mimi naitwa digutiga kidige kwa rĩtwa tondũ ti wega gũkiuga rĩtwa but I've been masturbating for the last 6 years now nimejaribu kuacha lakini nimeshindwa. What should I do? What do you do? Tola mũndũ atiriri again na distraction kuga atĩa? Kuga harĩ mũndũ rĩngĩ eciria ũndũ ũcio ũndũ ũngĩ angĩenda kũigua no ngĩgĩa na activity ũreka hĩndĩ ĩyo na kana rĩngĩ distraction any kĩndũ kĩu rĩrĩa gĩoka kĩndũ gĩgũtũma ũndũ ũcio ũkeherania nakĩo ũgeka kĩndũ kĩngĩ mwanya na ũguo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũthiraga thĩinĩ waku as long as na wewe willing kana rĩngĩ nĩ wĩna wendi ũcio wa gũtigana na ũndũ ũcio okay nilikuwa nimeanza kufanya hivyo lakini siwezi jaribu tena sikuwa najua ina madhara kitu nilijaribu kuacha ikanishida ni sigara sijui nitafanya nini niko 20 years unadigarisho no atige it is okay ona gukira rucini rumo kuga ndigocinyio rigi there's nothing you can do hatiri munene ungika no gutiga tatari mundu nigetha atigiri okay haha nĩ ũndũ wa kũhũra na withdraw ĩtondũ nginya mũndũ akinya handũ ha gũkorwo atĩ ona mũndũ wa masturbation no arĩ withdraw. Do you know any addiction ũngĩamua gũtiga ndire nĩ withdraw hainanga it is a matter of stopping kuga ndigũthiĩ na mbere rĩngĩ no ngĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ waku atĩ nĩ kũgĩa na withdraw no ĩgũka tunagia na cases muda okira ni rucini uma kuga ndikanywa thigara icio hindingi and it goes and goes ndikanywa njohi hiyo hindingi na ndikanywa fagi hiyo hindingi but when you put in wama ungikira thini waku gete no kugena kindu wetagwo process ya withdraw uno go wikara so ni itua mundu atwitua ria ukauga ni kindu giki ndikenda horo wake ndikenda horo wa mundu for example ni uga ndikenda horo wa mundu fulani na rĩngĩ mũrata waku hakuhĩ na mũgatigana no horo ũcio ũgathira no ũngĩgate gũtigana nake kahora ũguo nĩ wĩgũcitika akili-inĩ ciaku. Hairef, ebu uliza Karo effect vizuri na tiba ama kunazo hazina tiba?
Okay, arenda kuga atiriri ucokerere wega uhoro wa effects. Yeah. Na kana ni kuri kihonia. Riria mundu aingira thiini wa undu ucio ringi effects icio ni cia mu affectire. Hari uria ngicoka back reversal ya. No ucoke. Tatari uhoro wa effects icio nigetha mundu anyite wega. Tugire atiriri ni uri kinya hende bagi kugenda ajia family kana ringi uhoro waku na kimwiri na mundu hari mundu uri kinya handu okoro ringi ona mona na mundu ni blank hatire kindu ringi kiyuma na hari mundu ringi kindu ita retrograde ejaculation na koima kindu kinini kingi gicoka thiini wa bladder yaku hari mundu ningi kugia na damage ya mikiha kana ringi nerves hari gena kia kugia na mathina ma infections, deformities, infertility, you know, effects ni nyingi na ni different na gene guilt again suicidal thoughts, you know, before you get there kafa kumenya uri guhota gutira hemuru kira kaigwa ru nditakija mwisho ageciria no eite ona hemuru kiwa liga kwate ndahikanirie but ni amutumia wakati tutigota kunyitanira itarikitio ndu ucio ndu ucio ntu affected thino wa muci wakwa fiu ni ndo imire na maguru gitiga mutumia nage na giuma you know we have all sorts of reasons and cases to tukora thino wa thiftari shito but hediria woka twikarathi ni tukuhota guteithia because twaba kwe hakiri ciaku nigetha ndu ucio wikikere niki wiciragia hari mundu kwiraga ni hebisa nyonaga he mundu ndiciragia uhoro wake hari undu nderirwo hari nyonaga njetagira nginya nyone news sino cio thomo ruhwaini menye news rathoma muthenya ucio you know akai ona Gordon ona ni Gordon rathoma akai imagine and it is both cases to aduri peke yake ginya twatumia peke yake ginya aduri ni makona maundu tamacio ni njue mundu augire TV ndigacoka kuono idari akinya ni fulani ihoragio tondu riu ri mutumia itikara kora akirinde ciorire ona gitumeka riko wa mutumariko ni baba njuru that you know it is toba kwe hakiri ciaku niki gigukoraga niki uiguaga niki that strong urge yokaga naki ari makona maundu different to that hali o mundu ni ari undu uria umukenagia nigetha akinya hau haya tugithi hora reversal no kuithdraw kana ringi gutua matua ku decide na kugikira mari ni tugutaithagiriria uri kuri dawa gutire dawa cia ku stop masturbation ndukana henyo ni mundu effects the kire to treataga ri ni mathina momokaga after uringi watigana na masturbation kwi mundu kiuga ati LSD kana ringi drive yake ya sex kana ringi tumetaga libido yake niguo tepio ndakurikia agine mathina makoro ringi ndakota kwihanda agine kurikia na ihenya you know all these infertilities ntukeragia ku reverse but tutigota gukwira utige na dawa utire dawa cia gutigithia masturbation kitu twota go treat ni what comes kana ringi ni the aftermath ide watigana no horo na aige makoro na mathina macio ni omoka na mathina macio thina diftari citu na hi okay tu mundu agikinya ni gutiga he hinde ria mundu huthagira nigetha tuke ndu cio no athira kuthara ke azinta ungikorwo ndo anwa kuma ndu twara ku no ari twari ndu cio tuga atuika no ehera thini wa meciria maku ri no ihinda rigana ati uguo depends with an individual kitu dependaga na mundu uri holo cio kuoya kana holo cio gutigana naguo okay mano cio marugate muno cio ndugi mukiri mitambo-ini estadu ndakuona smart girl j roga tu hamwe hadi tamati murugo tu Virginia Kangonga listening keenly makiri kirathi na karamu na karatathi tugithoma maundu megie masturbation sio haya horo cio ndi murugaga ati ekago ni ndo stress ni ukaga na maundu macio stress tiri ku reduce stress no excuse it's just an excuse nigitonoka no just an excuse aterenda ku reduce tension to get it ati waga besa ukagwa ho you know no with excuse waga raji muthenya ucio mwagira na mutumia waku ningi you know it is not a solution ugati ati mono mono bari ando memeuga ati ni mara meika ni tuge ni myth ni kuigirira maundu bari ando meigagirira so ndi mundo ruga uhoro wa ni analigwo ni ateru agika nigetha ahonde ruga ni arozire orgasm yake so angefatara guthii hinda rete kana henda wanginywa nigetha
ikiate one aba acokia hakiri ciakara rĩngĩ ecokera we mwenyewe sometimes noko ndakufata kunywa dawa igucoka tu oyo yenyewe naturally kuguona etikira na tigio ndu ucio because orgasm yo ri tete ni ku dry eho kirale kale takinyaga that climax toro ne menyeri horo wa masturbation agicoka ru ecokera we mwenyewe aicokie it can also come back ona before tukite horo wa dawa kana kio okay na kakanza kuna marathia counseling we tutagitari ni mucemanagia na andu ta therapist ni makoro marikuo maundu macio na it is so unfortunate gukorwo ringi we thini wa masturbation ati wakinya handu wa gwetha therapist ati guteithĩrĩria gutiga ni kubukiro sessions enough sessions but I don't know why nyona tari undu ngitigithia we mwenyewe I believe any addiction no witigithia ona before huthirite mbeca oro ciothe uguo iko ndikora ritua riaku no itua Uguri, mabiria kuria ciuria. Ciuke. Kuria ndagitari agacokia. Uria ciuria tondu ni muthikiri ororia ribari na aratuma computer-ini iyo. Etho mature kwandikitwo. Tekuruta kana kuongerera. Ni ndale mo guthoma. Thoma tu tondu mwe mucio. Nĩ ndie na macisi. Okay, lakini most of them mostly the maroria ri ni horo wa infection. Men. Infection. Infection. Nisho muno makiri na infection kana muno ya na infection. Na mambi ta kunyonga. No gufatithia. No gufatithia giko giki. Kurembesha. Ya tatamadhali ndagitari ngisio tondu handu manda kuigwa ifaki horo wa effects na kana ni kuri infection icio ndio maroria muno ciekuo na nĩ nyingĩ koguo nĩ wega ũguo tũtanda na matarĩria ndamera nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ mũno na tũngĩtiga nĩ tũkũrigĩrĩria othe the side effects kana rĩngĩ marigĩrĩria mohoro ũyũ na tumundo hawe rĩthia ugatirĩri ni arutaga mĩtugo ĩyo no ni acokire agitiga na akihikania but ugo ugire ri ndahotaga kurikia rerethi ni urarori atiriri aguti aigua gukirwo na gukona kwandikitwo ni twina dawa ugakoria is it true dawa ciekuo tugire kira tuhotaga guthondeka ithuĩ tuthondekaga mathina mau mokaga after rĩngĩ wa withdraw kana rĩngĩ warĩkia kana rĩngĩ watigana na horo ũcio o mundu atiga na most of the people kana rĩngĩ andũ arĩa aingĩ mokaga na mathina mau ma ũkorwo rĩngĩ ndatigire but ndacokora ndahanaga tene kana rĩngĩ ndatigire no ndiguaga ũrĩa ndaiguaga hĩndĩ ĩyo ndekaga maũndũ mau ndekaga hau nĩtũhotaga gũgũteithĩrĩria na ndawa tũkahota gũkwarĩria no gũtigithia as per se ũkwĩra atĩ tiga wabi no mwenye kwamba gutiga riu mathina ma kwera thutha ucio ni tuguteithĩrĩria Thoma refari ya ndura guthoma leki BBD mails ndagitari nĩ gũgũtũmĩra message icio thome iki kurigana na marandika haiti ngithomeka mathama no andu maragerera kunonia andu maragerera mathina maingi ndagitari mathina mame by the way it's a disaster kaguru gaka marakarekia ali goro gucithoma no anyway mathina marikuo na especially ndo mathina maria marikuo ri na ni andu ingi makoretwo magika maundu maya in fact ndo mageni ati ni andu ingi makoretwo magika undu uyu no ruthina ni ati ni makinyirirwo riu ni thina mathina macio rario but again no wega gutũrarĩria horo mathina maya at this time andu maka open up igako tari an open discussion tondu andu ingi mekara no rucio thĩinĩ wa makarigwo ngaria nao ngerao but still who marandika messages ni amenya ndiramenya kanu ndaria ya ni kiro ndera kweta maritwa agena kamenya ona agweta ritwa rĩake ri tutingimenya no but andu ingi matihotaga kuoya courage guthi kwaria na mundu wi hakuhi nake kumura mathina maria akoragwo namo but ungirora SMS kana ũrĩa andu marandika ni horo munene ni thina by the no ni thina na in fact kirega gatobira twicirie horo cio ri tondu
ni tu kwa sana ngoragwo ngĩhucania mũno na youth nĩ njemanagia nao na nĩ ũgakora ũkamũkũria mũndũ nĩkĩ itakuonaga na mũgĩcera ni of course ũngĩna mũ youth handũ marĩ youth rĩ no expected no nginya magĩtwara na igĩrĩ tarĩ thabina no akora mũndũ eika rĩu after mũndũ akopen up kũrĩ we rĩ akwĩra thĩna ũrĩa akoretwo akĩgerera na akwĩra ni ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nyonaga mwega so rĩu ũhura gũkoneka tũronire despite andũ acio managa hana andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa society na ngĩona matihotaga kũopen harĩ ũngĩ nake rĩu atĩrĩ ena thĩna ũmwe we atĩ nĩgetha akinye ku masturbate no nginya ekire wa mũnyinyi wa mũtumia ati atabaura hanini no ndothome uroria agika atia so ruto ngumwira atia sio sire kuna nĩ nyingĩ aigua nginya harĩ mũndũ kwĩra no nginya harĩ mũthia nginya thoko akagũra cia ciana akagũra wa mũnyinyi harĩ mũndũ thia nginya kanũra nguo ciene kabaini tukoragwo na mathina mume maingĩ mũno yani he maũndũ ngĩthikĩrĩria nginya ũrigwo okay he andũ angĩ makinya magona na ndori nyũmba makagũra kana gathondeka na makuo one tu he kĩndũ arona mbere yake manĩmo makorwo makĩmateithĩrĩria gũkorwo maika maũndũ macio but it is not okay ti wega because ũndũ ũcio wĩkĩra thĩinĩ waku no imagine mũndũ wĩna wa mũnyinyi nyũmba that is ndana mũtumia kwa hiyo korwo hihi masturbation ni roho ni spirit ya no kĩndũ gĩa kwĩigĩrĩra ti spirit no kĩndũ gĩa kwĩigĩrĩra mwanĩre nĩ kĩroho kĩanyitire ti ũndũ wa nĩ kĩndũ gĩa kwĩigĩrĩra ũguo no ũkĩhera nĩ onakĩo tota thigara mũndũ aigagĩrĩra thigara ngiuga thigara nĩ spirit no kĩndũ gĩa kũmenyera ndoka Nairobi ũguo irathire harĩa town itende kwarĩ na kĩrĩa nĩ kwarĩ na icanjama twĩtaga maũndũ mũgane gũcina nyoka nĩ mathiaga harĩa OTC hakona rĩngĩ na gĩthomo harĩa andũ mokaga kũhunjĩria andũ hau na hĩndĩ mwene ndathire hau by the ngĩikara ngĩrorera ũrĩa ndoragĩra rũ andũ acio ũrĩa mareka nĩ harĩ nganaini nĩ harĩ na andũ maragia ũhoro wa ndawa cia mĩtĩ na kĩ but nduna rũ harĩ rũmbũ rũcikĩte he mũndũ thutha waku especially mokaga thutha wa atumia ĩni ndino nĩ mũtumia ehura ũguo akiuga mbu kĩona kĩmũndũ gĩthiĩte o kũu na majiri karuga atĩrĩrĩ nyumwe rũmbo-inĩ nyumwe kĩgoco-inĩ no meciria make nĩ kĩndũ kĩa mũnyita rĩngĩ one mũtumia ũcio hakiri ciake cia kwama mũndũ ta ũcio no ende rĩngĩ gũtigana rĩu akarigwo rĩu na nĩguo mathakarire rĩ kwaga rĩu rĩrĩ kaga nginya mbũthĩ Ndio makona low esteem kana guthiaga atia? Yes, gima enda pana low esteem. Okay. Ati on how gino ganda ke we ni kwendete kwe watch pornography. Icio ne roragira muno. But you see no atige. Ne thio ndungi wa gwika. Ako adrive ko no guthie pornography ni ri. I believe no atige guciona. Na ngi ona ambiweka research mathaa macio reka. Alona pornography. It's only that switching off your mind to something else. Ebu ulize daktari. Mimi sijai Doma tu ne togo cokia le family. Pera ugathiriri. Bekumba rĩrĩa aciarirwo. Nĩ gathirange mwanake. No nĩ ekoraga kiundu-inĩ gĩkĩ. Ni nafanya fanya nini? Ati nikiwa peke yangu ya mie. Nikiwa pekee ya mie. Oh yani wikari. Undu ucio niguo mukenagia. Na pombe inakuanga dawa cause ile time sijakunywa siwezanangi aba ukunda botho. Oh, daktari mwizia tu ukoyana namba yaku. Ecio rimwe ri. Mundu ina kiuria giothe ukwenda kuria daktari especially oro wa maundu maya. Handa gukwaria turaria. Na ni twarikia gukuhingurira gacira. Kungita kwanderia daktari nigetha gutwara ikinya nigetha hote gukorwo gitikatia. Mundu to uyu no igwa nginya maundu maria ona ndoi maundu macio. No ni ikarite akaingira thiini wa undu-ini ucio na akona niguo ndu uramukenia muno makiria. Unginake ruga ni njohi anyuaga. Anyua njohi niguo hotaga kugia na mayo. Okay.
So thank you muno. I usually masturbate while watching Woman Die, then they expand. Okay. Hi, mimi ni masturbate for 4 years. Nikifanya tendo huwa na take wrong before ni shida ni gani na tiba ni gani. Huyo amekuwa masturbate yani 4 years. Yana kitu gitagwo prolonged ejaculation. Who had then watendo ni karaga long. Because dagiana pressure ya kora expect hedi ka masturbation. Oru akakoro meciria make. Ni mathia kore. Ni slow hedi ka in the tendo. Sawa. Mahena bano mbere kuri ukoragwo ndagitari. No wega, at least ndo togia na open up. Yes. Na nijui na ndugi muno mena ciuria nyingi muno. Kwira ndagitari. Ni ire guciruga ndaciruga. Nite kuruga. Tondu niga tukirane gututeithie muyuthi ucio. Sawa. Ndikiateithie ndagitari. Okay. Ni umono mara mandikite hali nditahotha kuthira rwa rwangu jingi. But you see, they're opening up. Yeah, true. At least maya nagashiraga ku open up. Yeah. Na mundu akamenya ati hindi na mathina ta macio kana ringi agitira mathina ta macio after gutigana na undu uyu he andu agiteithikira. I know there are so many people mekarite na mathina macio ta kumenya kana riu ni kuhikania kana kagia ciana kana what next. Hari ungi nakiroga eroragera to point to lesbians nienda kuona tu lesbian mudurume ndio kana mudurume ndakigete no but ati ni utumaga masturbate. These are the people twafata korani na unigetha tumere what to do. Hidio ibwo nienda kuona those ponds ufati gwika ati ufati gutora hakiri ciaku naku kana what are you supposed to do. Nitukumateithia nigetha riri the near future ri tutigakiage ciaro. Haya mere kuri ukoragwo no mahe namba. Okay. Return Dr. Carol Moi Kumakawa Health Clinics. The best thing ni mundu ahurire thimu amenya tukicemania nake because dina clinic ciganona tikudota Kasarani na Ikuru Thika na kundu gutiganite thini wa bururi wa Kenya. The best thing mundu ni ahurire thimu na namba yakwa hote kurikanira nake amenya rangi hote kumutaithiria. Namba yakwa ni 0726 331 747 0726 331 747. Okay. Thank you so much dagitari. Welcome. Jamo. Oh yes. Ndo igugatia. Ni ndathi na mbere o haha. Ndina miario meigi umuthi no ku digest. Tondu na igua andu ne igi makiri na maundu. Nigetha na ndorio kiuria na kugicagini ngahota gucokia. Kana ayu what? Tuno kotra teithia thikiriria. Na memerekia niyo egire. Thank you muno ndagitari genda indarega. Thank you. We are happy to have you. Asante sana. Muthikirire, thank you so much. Twambe tuingire kuri ng'ang'a wanje roge nigetha tuthumire mohoro na njira nguhi tugicoka. Tuthũka nigetha tuthie na mbere na tabarĩra ya kuihuria ni referee nywe njira make bana JK au sio? Jo mwanya thira tukisonga nayo hadi tamati. Kabisa. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-ini citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Da keda cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya kũria mũingĩ ũteithagia maobitha borithi na mbeca cia maguta ma ngari no ĩrathiĩ na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũingĩ ugĩte mwerekera ũcio nĩ kũhingũra ndirisha kũrĩ mbũtũ ya borithi gwĩtia mahaki nĩguo matungatĩre mũingĩ. Moigĩte nĩ marĩhaga igoti rĩa kwamũkĩra motungata ma thirikari na ũguo nĩ mũgarũ na watho kũmetia mbeca ingĩ nĩguo matungatĩrwo. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamũkwa.
Akiaria hindi ya kigomano kia ugitiri kia jukwaa la usalama kauntini ya Mandera muthi wa ira minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni arateterithirie ati no aguthie na mbere kwaria ciĩgiĩ mathĩna marĩa magomagira mbũtũ cia maabitha a borithi ogũkũ agitetera ikinya rĩao kuheo uteithio wa maguta akiuga ti ungumania. Wale wa kuandika magazeti kusema anatetea askari wetu wako na haki kusema mafuta yenye wanapewa ni kidogo, tutafute njia ya kuongeza. Wale basi wanaandika gazeti waende waandike kwamba mimi nimesema askari akiomba maji ni corruption. Na askari hao wamesema county government na mtu yeyote mwenye ako na uwezo kupeana maji asaidie askari wetu kupeleka maji kwa kambi zao, ndio maoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Angĩ magĩtĩtĩrithia atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarũmbũiya mabata ma mbũtũ cia maabitha a borithi kuona nĩ marĩhaga igoti. John Kamau nĩ mũikari wa gũkũ Nairobi. Thigari icio cikagĩrĩrwo maguta ma kũigana nĩ thirikari tondũ rĩu warora nĩ tũrĩhaga igoti. Nĩ gũkuma kaũndũ ta mũthigari angĩkorwo matirĩ na ngari acio citirĩ na maguta matingĩhota gũthiĩ kũgitĩra handũ harĩ Nairobi. Nĩ tũkoragwo tũrutaga magoti o wega. Rĩu ũkarora mbeca-inĩ icio citũrutaga igoti ciũragĩra gũkũ thirikari-inĩ nĩ maũndũ maingĩ ũkoraga matirahingio. Angĩ no maugĩte atĩ ũhoro ũcio waya gũcũngĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ungumania gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi na kũrĩa maugĩte ungumania ũcio waya gũcokia na thutha ũtungata wa ũgitĩri kũrĩ mũingĩ. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie ũrĩrĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, rĩu mũingĩ ũkĩenda thirikari kuoya makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha kũnina wĩkinaĩ. Nĩ nguona hena thĩna tondũ ndingĩkorwo hena ũndũ wanyita oro rĩmwe ndĩamũbatara getha mũke mũndeithie tondũ nyuĩ thirikari ici ngĩkorwo ndĩna ngiri igana rĩna thĩna rĩ gwĩko mbindwo njĩke atĩa thĩna ũcio ũnyite biũ na ngorwo ndĩna thĩna. Nĩ ngwĩhoya thirikari mabatiĩ gwĩkĩra thigari citũ maguta getha mahote gũtũtungata tondũ mathuri tũkĩmenya nĩ mekũhota gwĩka atĩa gũtũtungata. Na nĩ nguga Murkomen na kũmera atĩ metagia mbeca kũmahe wĩyathi wa kũhota gwĩka atĩa gũtwĩtia mbeca nginya barabara-inĩ tondũ arĩ kũnyitaga haha kaũndũ kanini agakwĩra nĩ arenda mbeca na rĩngĩ mbeca icio ndũrĩ nacio. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũhe andũ ethĩ kothi iria cikũmateithia kwĩyandĩka mawĩra ma kĩũmbe. Abitha mũnene ministry-inĩ ya mathako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Victoria Kipkei oigĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũnyihia namba ya andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra kaunti-inĩ ĩyo. Ongereire kuuga nĩ maranyitanĩra na ikundi ngũrani cia mũingĩ nĩguo gũthingĩcĩra moritũ marĩa magũmĩire andũ ethĩ. With different tools and equipment so that they can be able to self-employ themselves. Beside the white collar job, they can go the entrepreneurial way. So those are issues we are looking at. How can we be able to bridge that gap for the unemployed and the employed youth within Uasin Gishu County? And as we welcome tuthie ukabi-inĩ kũrĩa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya kaunti ya Kajiado nĩ yendekithĩtie ũthuthuria gũtabanio kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati ma hi na hi kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ thutha wa rũhonge rũu gũcũkĩrwo kũngumia mũigana wa ciringi mirioni 124 iria mathukĩirwo harĩ bajeti ya mwaka mũthiru wa kĩgĩna. Harĩ riboti ĩrĩa matamanĩtie mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo, amemba a kamĩtĩ ĩyo marenda kamĩtĩ ya EACC hamwe na rũhonge rwa DCI gũthuthuria maobitha rũhonge-inĩ rũu nĩguo gũcokia mbeca cia mũingĩ iria megunĩte nacio. Ĩndĩ maobitha rũhonge rũu nĩ meteteire makiuga mahũthĩrire mbeca icio kũgũra irio cia ũteithio ona gũtuĩka gũtirĩ na ndũmĩrĩri njega ĩgiĩ nĩa magunĩkire na ũteithio wa irio icio. Katika wodi yangu hakuna siku ambaye tushaitisha hiyo chakula, na ndio wamepeana kuku. Walipeana wapi, saa ngapi na kina nani ndo walipata hiyo chakula? If you find a person giving a false report to a county assembly that is supposed to carry out oversight, then we feel as an assembly that has gone too much. That money cannot be accounted. So us as an house, we deem that money has not been used, and we have given a stand recommendation to relevant authorities. And it's so shocking when you see a ward that you are representing has been receiving relief food to a tune of 2.8 million in the case of Rombo. And you know Rombo is one of the food basket of this country, and we are receiving food that it is just in the paper, but when you look at the ground, it's nowhere to be seen. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Utakutoto ni tukenagirira muno Inoro na ndeigwa Friday riri guku na ni no korwo hona no de ofethi nyumenje thio ku ngari tu Muikari wa Nyeri woragia niri Inoro FM ni turakurehera tafarira ya utauku matura-ini Nyeri edition. Maundu ma guku kaunti-ini ya Nyeri kira tungenda turorwo ri ni horo wacio waca ati no nginya riro ri koma negetha kandi wetu ya kuta thibitari. Ni muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mukawa-ini wa Omega Gardens Karatina. Tauni ino itu ya Karatina ni ndiganirie muno uko ohoro wa matawa tama matumurikagira utuku ni mahorire akoni ta drainage citu thiini wa Karatina ni ciahinganire. Muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tafarira itiganite. Miradi yothe ni yakomire ungithie na guko Mau road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku. Maundu maria ni ndingenda mariririo ni station ya Inoro ni horo wigie urimi wa macani, kahua na macadamia na avocado thiini wa Ukotetu na muno horo wa barabara eno andu atetu maturaga metagia ya kuma ihithe guthie Ndunyu Njeru na uria ingikorwo ina economic and social benefits hari aikari atetu. Ukonyitanira na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Thirikari kuhitukira ruhonge rwa kuramata dawa cia urimi na tutambi twa mimera neruo the Pesticide Control Products Board PCB ujitaniri na ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI ni magacĩrithitie mũgũri wa kwĩtana dawa iria citarĩ njĩtĩkĩrie-inĩ watho. Thĩinĩ wa mũgũrio wa mwaka ũyũ onjori 12 nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩnyitwo akĩrĩ hĩndĩ ya kĩono kĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa na China kĩgiĩ dawa cia ũrĩmi mwaka ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kwandĩkithia dawa cia mĩmera rũhonge-inĩ rwa PCPB Barasa Wanyonyi augĩte makĩria ma mĩthemba 200 ya dawa icio nĩ irĩkĩtie gwĩkĩrĩrwo mũkana na kũrĩa dawa cia Google inyihĩtio kuma gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana ihinda rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku nginya gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana gũkinyeria rĩu. Nake Joel Mutai mũrũgamĩrĩri wa mĩbango rũhonge-inĩ rwa Agrochemical Association of Kenya AK nĩ orĩte ũnyitanĩri wa hamwe harĩ gũthomithia nginya arĩmi na itemi angĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ũhũthĩri mũũru wa dawa cia mĩmera. Ngorono ya wonjoria. Onjoria mahiũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria thoko-inĩ ya Kutus na Makutano nĩ macakaĩte nĩ biacara ya mahiũ gũkorwo ĩgwĩte. Onjoria ingĩ maugĩte maratinda na mbũri na ng'ombe ciao thoko nginya gũgatuka. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Ndia mabiũ kaunti ya Kirinyaga na makĩria thoko ya Makutano hamwe na thoko ya Kutus nĩ macakaĩte na kuga biathara yao ĩtĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa thoko ya Kutus na kũrĩa tũracemania na endia ng'ombe. Biathara nĩ njũru mũno tondũ nĩ tũrendagia mũndũ nĩ arendagia ng'ombe 3 2 na rĩu mũndũ andarendia kĩndũ arĩndũ koguo ate kĩndũ. Ndũ ng'ombe ciothe igũkũ ciothe gũtĩo ngũrĩ. Uchumi ũyũ nĩ mũthũku biũ ona ndiũĩ njuge atĩa no. Biathara nĩ njũru biũ ona ndĩrarĩ gũciana ikũthoma nake ona ndĩrarĩ gũtũgũcoka twĩke atĩa ng'ombe ciũrĩte gũkũ rita ũmũndĩ ona tũtirĩ tũrathũkũma ona kĩng'ũri thama ikoragwo ithirĩte no rĩu anga ũrĩa tũrathiĩ no gũkũrathiĩ kũthũkĩte no rĩu kena 15,000 na gatirĩ karona mũndũ na no anĩke gakeria gaka gako kaenda 21 tondũ ĩno nĩ mori itoneka nĩ eno rĩu icio itirĩ gakwa kuma kĩroko. Onendia mbũri no macakaĩte na njĩra nene gũkũ na mwendia ng'ombe makiuga gwakinya mathaa-inĩ ma thaa 7 matagũrĩirwo ng'ombe irakorwo ikiambĩrĩria kwania thoko-inĩ. We ũguo kwa mbũri kũndũ gũtĩ kwega tondũ mbũri gũkũ iruma raithi tondũ mbeca itira security thĩinĩ wa bũrũri ndena ũguo tene ĩrarĩ ya 10,000 rĩu nĩ 3,700 ng'ondu ĩno nĩ na 4,500 batĩ wĩra itarĩ ikoragwo igũrĩtwo nĩgekĩrwo mĩkanda merũ rĩu taragwo nĩ gũtĩra mũkanda mwerũ ũramaanisha nĩ ngũre gũkũ no kwanirania ng'ombe gwa kwania tondũ gũtirĩ mbia tondũ rĩu nĩ gĩkinyĩra cia kũinũka na nĩ mbũtu. Noro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Mituva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiru. Atukwambĩrĩria na kumurika uria anake na airetu maregarikire iharo-ini ngũrani icagi-inĩ citũ weekend thiru. Tukiambĩrĩria mwena wa Rari ngaragano-inĩ cia Rari Super Cup kuria Karatina United yahotire Kihejo FC na bao imwe hatarĩ macokio na gucoka kuma draw ya bao imwe kwa imwe na Brotherhood. Brotherhood ningĩ nĩ magĩthaka mandĩkithirie draw ya bao imwe kwa imwe magĩthaka na Homeboys FC arĩa matarĩ na munyaka kuona magũthirwo ngucanio ĩngĩ ni Kihejo FC na bao imwe gwa gĩbugu. Kagwe FC igĩthaka na Brotherhood makemania na bao imwe hatarĩ macokio na gucoka kwanũra Kihejo na bao 3 gwa gĩbugu na Hillside magĩtiri mbĩtĩka ici na kwa Bra Homeboys na bao 3 hatarĩ macokio kĩharo-inĩ gĩa Kagwe mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Ici menyiritwo nĩ mũndũ gwĩtwo Sungu Mwaniki kuma wodi-inĩ ya Nyandũma Karatina niwe ũmenyithĩtie icio. Na kwa mwena wa Naikuru mbĩtĩka cia rigi FKF moimĩrĩra ma Pool D Green Eagles magũthire Munada FC na bao 2 gwa gĩbugu. Dumen nao makĩania Mai Mahiũ na bao rota icio. Nyanake cia NYS no makĩringa Vita Plant na bao 2 hatarĩ macokio. GFC Rovers onao makĩgũtha Bila Shaka FC na bao 2 gwa gĩbugu. Bloomings nao magĩtiriha muthenya oro na bao mũigana wa icio. Elijah Manyanga wa Tagitano niwe ũmenyithĩtie ici kuma mwena wa Elementaita. Na nĩ ndohio na gĩkeno gĩtangĩthimĩka kĩero-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport gũkũ Nairobi. Arata nyũmba thirikari na atongoria matiganĩte meyumĩrĩtie kwamũkĩra njorua cia bũrũri cia mahenya makĩhũndũka kuma mũciĩ wa Tokyo Japan kũrĩa macindano ma mahenya ma thĩ mararĩkĩrĩire weekend hĩtũku. Hamwe na ngũthi ici iria nĩ mũhotani wa thahabu ihenya rĩa mita 800 mwena wa arume Emmanuel Wanyonyi na mũrunawe Lilian Odira mwena wa airĩtu. Beatrice Chebet ũrĩa wamathire ngoga 2 cia thahabu mahenya-inĩ ma mita 10,000 na 5,000. Faith Kipyegon njorua ya thĩ ihenya rĩa mita 1,500 na mũhotani wa midira ya fedha ihenya rĩa mita 5,000. Ateng'eri aya na angĩ magĩteithĩrĩria bũrũri gũtiriha macindano macio marĩ namba 2 thutha wa bũrũri wa USA ũkĩongania thahabu 7 fedha 2 na rũthuku 2 ciothe arĩ ngoga 11. Yes, ugo niguo maundu maikarite mwena wa kiharo kia JKIA gũkũ Nairobi. Ndeto makĩria atũgũtungana tufa athina shara na nuthu. Na gĩthina kĩa mbeca gĩthiĩte na mbere kũhobanĩria kĩrabu kĩa Gonya kana rugby gĩa Kenya Harley Queens thutha wao kũrekereria list ya athaki 38 arĩa megũkorwo matarĩ nao kwambĩrĩria rĩu. Athaki aya makĩrĩka kwambĩrĩria kũgomera meharĩrĩria thutha wa mũthingũko wa Embu Sevens kumana na mũtaratara mũru no ũtarĩ mũkinyanĩru wa marĩhi mao. Coach mũnene akĩrĩka kuona thĩna gũthondeka timu ya mũthingũko ũrĩa warũmĩrĩire wa Kabeberi Sevens kuona athaki matiakinyagia kĩharo. Rĩu gũkinyeria Jumamothi thiru ene kĩrabu makĩyumĩria na mũrũgamo mũrũrũ kũrĩa athaki arĩa matahotete kũiguanĩra na marĩhi marĩa marakorwo makĩamũkĩra makĩrekererio. Rĩu makĩendwo gũthiĩ kuoya marũa ma thama nĩguo gũcaria irabu iria cimegũkorwo magĩthakĩra kĩmera kĩerũ. Na jawa bũrũri winga wa kĩrabu kĩa Arsenal Noni Madueke gũkorwo rĩu arĩ nja kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 2 kumana na nguraro. Madueke wokũrũ wa mĩaka 32 agĩire nguraro ĩno ya iru weekend hingo ya mbĩtano yao na Manchester City gĩbindi-inĩ kĩa mbere agĩcũngĩrĩria nyabara Mikel Arteta kũmũrutana nja. Mũthaki ũyũ na ũrĩa ningĩ ũthakagĩra timu ya Ngeretha arathamĩire Emirates kĩmera gĩkĩ kuma Stamford Bridge akĩrehe ũgarũrũku mũnene thĩinĩ wa squad ya Arteta. Athaki angĩ the Gunners marĩ nja nĩ nguraro itiganĩte nĩ hamwe na Kai Havertz ũrĩa ũrahonia nguraro ya oroiru kuma mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Gabriel Jesus onake arĩ nja kuma mweri-inĩ wa Januari ya mwaka ũyũ nĩ nguraro ihutanĩtie na iru rĩake. Nake Bukayo Saka akĩhũndũka kiumia hingo ya ngucanio yao na City kũrĩa yarĩkĩrĩire draw ya bao 1-1. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiru. Mituva wa mathako na Inooro FM. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega
reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. We fundi, we mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩendia indo cia hardware. Nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hihi ngari yaku nĩraruta thauti utaramenya nĩ yake? Ndũgeterere thũke. Mweri wa kenda nĩ mweri wa kũmenyerera ngari yaku gwa Sifao Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku heo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na tairi hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa kenda. Book ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112081 waranĩrie na Pauline kana 0719726086 waranĩrie na Alice kana ũtume email kũgerera nyeri-booking-cmke@sifao.com. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Next. Pesa itikaigana. Itikaigana. Kena wona igana. Rĩu nĩrĩkũigana. Pesa itikaigana. Itikaigana. Kena wona igana. Rĩu nĩrĩkũigana. Ndiũĩ kiuga tena maũndũ nĩ maingĩ, na andũ athĩ matihana kũigania noti, ona rĩrĩa menacio no marenda nyingaingĩ. Nĩ kaba mũndũ athinamĩtie kĩgoti, mũndũ nĩeke ũrĩa kwenda, enda kũhanda mbembe nyũmba, mũndũ nĩarekwekia ũrĩa kwenda, enda kũhanda mbembe nyũmba. Kĩrĩa gĩbata nĩ mũndũ ndakahũte, tondũ wahũta ndũngĩhota gũcietha, na ndũgaconoke nĩ kĩrĩa Ngai akũhete, tondũ mbeca citikaigana. Kĩrĩa gĩbata nĩ mũndũ ndakahũte, tondũ wahũta ndũngĩhota gũcietha, na ndũgaconoke nĩ kĩrĩa Ngai akũhete, tondũ mbeca citikaigana. Citikaigana, itikaigana. Kena wona igana. Rĩu nĩrĩkũigana. Pesa itikaigana. Itikaigana. Kena wona igana. Rĩu nĩrĩkũigana. Kũrĩ maciarirwo na thahabu na fedha, arĩa angĩ magĩciarwo matarĩ metha, makĩrĩra nĩ mbeca mararĩra together. Wetha mũteithia na mũteithio kaga, mũndũ nĩeke ũrĩa kwenda, enda kũhanda mbembe nyũmba,
mundu nierekwe kioria kwenda enda kuhanda bebe nyumba kiria gibata ni mundu ndakahute tondu wahota ndungihota gucietha na ndugaconoke ni kiria Ngai akuhete tondu mbeca citikaigana kiria gibata ni mundu ndakahute tondu wahota ndungihota gucietha na ndugaconoke ni kiria Ngai akuhete tondu mbeca citikaigana itikaigana kena wona igana riu nirikuigana mbeca itikaigana itikaigana kena wona igana riu nirikuigana rwimbo ruru ni rwa mundu wothe uhetwo hinya ni Ngai o wira uria wothe uraruta kana wi ndereba kana wi murimi kana wi ikanga ici mbeca itikaigana mbeca itikaigana itikaigana kena wona igana riu nirikuigana mbeca itikaigana itikaigana kena wona igana riu nirikuigana mbeca itikaigana itikaigana kena wona igana riu nirikuigana mbeca itikaigana itikaigana kena wona igana riu nirikuigana. Oh yes, mbeca itikaigana na nä rä mboro irä nä må ndå tagwo Victor Ndege kana Dech mbeca itikaigana ona watå ro ciethaga ici mbeca itiganaga ona å ngä thå kå mä atä a ona hinyanä rä rio wä ke atä a ona å thiä andå arä angä nä itikaigana ona å ngä butithia andå othe watigare nowe wä wika mbeca itikaigana one hu itiguo alafu nona ndukira rubu nie ndihagwo haha ona ngibutithia na me ndonginegerwo cia kutingeigana cia wenyewe yes ati cia kwa tuke ni cigo kuigana ati cigo ka kuingiria ati cia mathina maria wina mwate meke atia hakuna ugo mbeca menye itikaigana alafu nona wina thina ka ngiri ta 5 uguo mathina maku mokaga ruginyita ngiri 5 mathina maku mokaga ma ngiri 3 wanyita 10 ukora ruga mundu turu arabatara gwika ri turabatara ngiri 12 mundu tagwo Masebro Peace thank you so much arauga ati nikio ngomaga rimwe muthenya tondu itiganaga ukome arauga thakigwatio gia gukoma kiro kauga atiriri ndakihinyaniria ndinde ngigia na itikaigana amuka ujitume nona andu aria mena mbeca ona mokire rucini tene na aria matari ona mokire hinde yo tukiririo ndu umwe na mokire gucietha na ona riu matiri maraciona ona aria watwakorire mari okuo ri ndi kuria rutakorire mari magithukuma ona theci no marathukuma na ndukakue kwira atiriri refari tondu ni ndaiganirie ri bethi na mbere guthukuma ukaguo ni haria ungithukumira hakuna kitu kama hiyo hakuna ukaguo ni haria ungithukumira nigetha nawe cituike ciaku na wigue kiria kire batara gwika ri yes igana ndikio kinini urona wona igana ri iganira na igana riu no wari ona ri ndukaige mbeca huthira uria kwagiriire mbeca ndukanareke ati wira waku ndugu kuthukuma ukigaga mbeca reke mbeca ikuige wega yes tondu ni ukamaka muno wi guku gukomete haria kaburi-ini wonete mbeca iria bathukumire na thina munene muno makiria ikiruirwo ona tiga ikiruirwo ona aria magacihuthira ri wageria kuona thutha yo kona nduru wamiona tondu ona handu amabangire ona cikihuthirwo rugoru ona riu ikihuthirwo gutagiriire na wendu ari na kanya guthira wega na weimaga ati ria ge idathi na cai ati wina mbeca no wina ciringi 200 no ureka atia uraria uracari haria uguthi ukipangainaga irio upangaina haria twendi ucari idathi ria twendi andu ha uthi urie nguku wega ri urathiri kuria titiroga ni njuru
no ona ukihana uguo ri reke mbeca cikiatia cikuige wega no twi wige mbeca wega kiria wona kinini murage wa Jimradi ri ikiona je murage wa Jimradi rakinyire uga tondu mbeca itikaigana ri reke ndware kwa mutumia kurandurwo kana kwikira na aragire ona akadika ni kurandurwo gwiciria ni kwirandura no ni kwirandura hindi ni kurandurwo ni athoni murage ni kwirandura murage weri murage wa Jimradi weri ndigiciria akinyete wa kuririkanagio we ni kuririkania waririkanirio kana ni kwiririkania ndike utwari oro wake kurandurwo utwara kwa mutumia kuna ndonire ciana ciakwa nene hire na ciana nene hari riu nona ngiona mwiritu akwa ni akugurwo akigurwo hatiri kindu maruma we warorire hau ni ngira riu mwana wakwa ngigurwo nene hire na nene hire ni egwitwo handu ikakuhituka tisimagwo mwana simagwo thoni umwe thiete uri menya ngo cihitira ugucio atende urigetha ugacio ciothe cicie full up no me othe ndu githiraga anyway ona kuhana uguo o muthenya na ikireka rero mundu athia uguo akiuga ndeka tiu murage wa Jimradi ri tugagithii gwake kuria Nyahururu county kuria Mirangini ward Kihuho village niri next month 11th na mugoka riu na mugoka tutakuja nitugoka tutajo huko lazima tukuje murage wa Jimradi tukusikirie tukusikirie na wewe ujue venye utafanya na sisi ama sisi tujue tutafanya na wewe tondu riu aratwitari ithuĩ ithuĩ gitwira mutumia ngorithia mutumia thikiriria nawe oi ndukirikie nawe ndukanaturie tweka atia ugatukora ku na hau haku tugika atia tukenya cai turuge iro ni tugicokeria katho na cai ucio yeri ndina cia guku ya deni we tata we tata ndugira matubi mana oniko ya ndare ngukuyo ndirakugurire we ndare ngukuyo komereirie ni gwati ni ndakugurire we ndarutire ngirisi kana we tukugura ndari namba ĩmwe ibuku-ini na ngicina maguta makwa nginya na ate ndare zero juni nginya kamwe kuga ati de zero number 48 nyandikwo nginya list de zero nginya gite giakwa gikandikwo 048 kura ndokite nanie majigwa ndanie oi githinjirwo ĩrĩa itukiragia tene siniulise okay ni Pastor Joseph Baruko nimezipokea sana salimia sana agithike Pastor Joseph Baruko Richo jegagithika muno makiria Benedict Gatete high referee domene ya Gatete haha arajira salimia Mama Beni Kamau Phyllis Abigail wakiwa Mathioya Kagogo ni Beni kuma kure mwana wa Githurai Beki mamake Rwenji githika muno ati kwa mbona usoma akiba mamake Rwenji nimekosa ni heidi tathomagana ni message yaku tunasomaga kila wakati mundu akuhuraga uguo mase wa teacher ni akugeithia nimezipokea darajira toha DJ Reza 254 kuma kure mwana wa Githunguri githika muno hayo giwetagwo DJ Serious ona kenia tugeithia na nwagithio ginya ni mundu tagwo Ben Gethu Ben wa kuna twatia Batches hala kure Naivasha ya ndamwe Ben wa Hell's Gate yetagwo Ben wa Batches lazima tutatembea kure Batches restaurant kure mwana wa Naivasha tutatembea geithika na nitugucera mwana ucio ni nitakuja huko ndione venye unafanya mirira itu ndikire goro ya na ukahanini tuna Mike Joki asante salimika sana tuna Mike Joki mundu tagwo John Tech high referee geithia Jomo nimesamirika no geithika Kenya youngest sponsor ni akugeithia Masaba teacher ndirakwira ni akugeithia Maseburu Pisa njira geithia nduthi ciothe cia Kigio kwa Mwanga makoragwo mari inoro koguo nduthi ciothe cia ria Kigio thank you Pius Njoro Gituro thank you Jokima Capital and Property Limited hello how are you geithia Mama Viki kana Nyambura akiwa witeithia ucio ni DJ Serious Tabe JK Kimani Kimanogo
na ni salimia aje na wewe. Atupokee hizo. Hiyo achana nayo. John Wafagari agithika muno makiria kuma muno wa Nakuru City na Jackson Kimotho agithiria Jomo sana. Nimezipokea. Tuna Mike Jokin agithia Esther Du na Gita wa Meloni. Haye Gita wa Meloni aturaga ko. Gita wa Meloni yako pale tu Kasarani. Agithike mudo. Ako Kasarani. Tulikuwa naye juzi. Tukiwa na rafiki yetu msichana anaitwa Joy. Aje anaga Joy. Joy wa Macharia. Ndi Joy ucio. Gwire ka Joy kara kangi. Kangi. Ona kono gathiri oguo. Didi ali bashana kugeithia muno makiria. Ndagithika muno muno. Nancy akira hali Kasarani mwiki shavs onake. Akira mitambo ine burugi toshi wa ihenya dakira mitambo ine kuria miaga yoine. Ona shirobo Othi makire mitambo ine bamba jao. Akaukonya mitambo. Nagacirwa Ipras Motors agithike muno makiria. Agacirwa Ipras Motors no haria Thikarode. Ana akoragwo hau muno makiria. Jenga wanyina wa Mbukuha ni akugeithia. Cheza wimbo ya Gathe wa Jerry jethaga mbeca cijige wega no ti dicige wega na gwambie Jomo ruracio iwe zilipwa yote unaedaga kutop up Ken Kana kama kutoka Nguvu. Mimi napelekaga yote. Nakuru Boys, Jose from mwana roko salimia Damoki Shoemakers magithike muno makiria. Becky mamake Rweji na kuna githiria mai mamnwe shushu wa Rweji moro kiambiriria gacora hagithike muno makiria. Charles Wagzo agithike kuna mwana wa Naikuru kama wama speaker salimia Gateru goalkeeper muno Kahatia agithike muno. Ugitagwo Jane Ruby watching from Bahati, thank you. Team kubwa ya Man U magithio ni Tabik JK salimikeni sana. Aya asante sana. G Minor anko Wanyahururu pamoja sana. Kigithagara Mugoiri Kahuro finest. Tabi JK niko tundu nikiwa ni Ng'ida Maragwa ni Cyrus Kifuja agithika muno makiria. Ng'ida ka ni Ng'ida inambita Ng'ida NGI Kang'ong'ori eguo Ng'ida ni Ng'ida. She's Joshua watching kuma mwana wa Thika Hororef ni mwega muno tiri na Kauru sawa. Jessica high ref githika muno makiria na negwendete muritogo gacoka wa Kiongo githike muno kiria Dagitari na Ndiragwa Famco inyuothe githika na gitihe wa Taiseko salimikeni sana na Mugristi original magithike all the sawa. Mugristi ni ole wathufukia no wathufukia no korogwo haria Nyeri town barabara ya kujua gatakati rungu wa muti. Haya Mirika Munya yako gaithia kuria Ngari Ngiro geithia my dad Eutychus Kamunya Cyrus na mam Catherine Jerry Kamunya marikore wetagwo Ngari Ngiro kuria mwena wa Migaita salimikeni sana. Degwa Migwe salimia my dad akiwa Nyahururu Gathaje, thank you so much. Shini ni mwera turathi na mbere ukiona takauga asanteni sana na thank God Juguna kuria Kihunguro thank you hewe wetagwo 1 billion kutoka Katodo North no 1 billion Kuno corona riri uno kona kioneki kinene na gakiandika na demo nene no agitagwo Ian Kafogo no Ngona Kafogo no harokira no 1 billion no haroka ati wanyone na guka Jathani mugeithie muno ni maikuzo guka Jathani eko mugeithia twana nake sawa tusikalete kamera ngore na idano si hadetha 10 Siana sito sipoten mami nye daddy Nyita woko konye wedo my daddy Nyedene kwete konye arata ito Nyedene kwete tukone fafa na maito Wedo haku uhea agikeno Todo niwe goro ya kwa idurire Nowe kendo wanie Keo kuma kwekai Sweetie wanie Nowe sweetie Nowe sweetie Nowe My baby sweetie Nowe sweetie Nowe Nakupenda unanipenda my bogi benda Niamini mimi wako forever Niamini na usije nitenda Do
when I say I love you, babe? Do you believe when I say I need you daily? Hago kwenda, baby nie nigwendete. Tuhimbanirie, tumonie ni twendaine. Andu anyu nao matuike aitu. Tutoranie, tatwana twa mahatha. Wendo waku uheaga gikeno, tondu niwe ngoro yakwa ithurire. Nowe sweetie, sweetie, nowe, nowe sweetie, nowe, my baby sweetie, sweetie, nowe, nowe sweetie, nowe. Wendo wisama, wigwakana ndukihoreka. Wendo wisama, wigwakana ndukihoreka. Nowe kiduanie, Kiduanie, kieho kuma kwi Ngai. sweetie wanie. Nowe sweetie, sweetie, nowe, oh mama. Nowe sweetie, nowe, nowe, baby sweetie, sweetie, nowe, nowe sweetie, nowe sweetie, nowe. Mweretu ta uyu mwamunire ku, wendo ta uyu mwawonire ku. Mweretu ta uyu mwamunire ku, wendo ta uyu mwawonire ku. Yeah. Etagwo Bahati Bakina na Joyce wa mama rwimbo rwitagwo nowe sweetie sweetie rugina rwimbo ino ni bugwa kamenya bugwa ruru muigirite nginya mahindi. I know. Reka wera rwaingira wega biũ nginya kuri muthikiriria. That is true. Itigwo? Yes, thaici ni itigarite ndeka 21 nigetha cia ndetha 10 kihando guo ng'ang'a wa njoro gĩũke nigetha tunegererie maria ari namo na nigetha kahinda gatatũ kũndũ tũkũmenya nĩkĩ aratuhanderia na nagithe mũno nĩ tũbũrĩtagwo dash 740 Ndegwa Migwe kitabona my dad Josephat Migwe kuria Gathanjĩ Nyahururu Ilikona Gathanjĩ Nyahururu Ndĩ Gĩthũngũri Gathanjĩ he Gĩthũngũri he Gathanjĩ ya Gĩthũngũri nguci ya kiria ya kuria Nyahururu na githini mwa werwa keyboard githiria Maruti stage mwena wa Naivasha Mirera ya magithike muno makiria githiria Naivasha Mirera ni ngona yo ngathe ya Kirinyaga ore muna buru tu Marcus Mwai aruga jamona koga mpole sana ni joina koga kichwa gumu onwe na God muhambo ndi amehorerete tha ici reke wona gwakinya hindi yo ri oka no we baragia ati ari ule mrefari wona oka ri njui guku ri ugakorwo kariuga kai mwana cio ari muhinyiririe kichwa kai chomo manari muhinyiririe aina depression jamori gwiciria nere ikareiro ni Marcus Mwai rauga ndeto icio atiana na mucio Rehabu gucure kugithia salimia bari ya Njoroge wa Kibaki memwana Nyahururu my dad etagwo Ndongo ageithike muno makiria Elima outfit geithika Elima outfit how are you no ni kuri Elima onge wa kiria ucio ni Elima wa nguoi yes ni kuri Elima wa sound system ucio ni Elibu ni kuri nginya Elima ni kuri Elibu kuri Elibu na ru Elima oyo wa outfit DJ Deno 254 asamiriki why you DJ Prestige Biodigestor idhia my brother etagwo Mr. Geshuki akiwa pale Altafeta like Altafeta Altpajeta amede pataveta iro na ni duka dikero ni ndathita na thomo ria kwagirire ti ndiye ku ni njugita ko pajeta no ri ndathomo ria handike Altaveta mwambie mimi ni Elima outfit kabisa ugethi haria hetagwo atia yaketagwo D shop D11 haria adirikania hetagwo atia nyumba yanyu nditagwo Elima D12 ndijui D11 kana D11
itagwo atia njumbe ĩyo harĩ stage hau ũguo stage ndĩmĩririkanaga mũno he kaũndũ kahanĩkĩire hau ũguo mĩaka ingĩ ho njĩra ti nĩ ũru mũno ũkarĩhanĩkĩrĩra Beba Trading Center ya Beba Trading Center hau hau ndĩ njamanĩte na mũndũ arabu ageka atĩa gũkangĩngeithia wageithĩka the rest is history yes nĩ iria itaragio mũndũ ũkĩria hau angĩona nĩ ũyũ na nĩ mũndũ nĩ ũru ũrĩa angĩithirie rĩ ngĩigua tũtirĩ kĩmwe tondũ kũgĩthirie atĩa we kĩũndũ gĩtarĩ kĩega arabu nĩ tũthiĩte hĩndĩ ĩmwe twarĩ na Jeff tũgathiĩ na harĩ ũguo Liveroli rĩ ũguo hetagwo atĩa barabara icio ndicimenyaga street icio na kũrĩa kĩanda biũ Kirinyaga Road aca tikĩenda rĩu na River Road harĩ Crystal Palace hetagwo Crystal harĩ na mũkawa hetagwo Crystal hetagwo atĩa kareni kau ndigũ kamenya na kũrĩ mwene wa cikarũmĩrĩrio nĩ harĩ andũ marũgamaga hau hakwĩyendia lelo bĩbĩla papa rĩ na twĩna nginya mũtumia waku tũrũgama nyina Brani anga nyina Brani arĩho tũrũgamĩte hau rĩ niĩ tũkĩona mũtumia he mũndũ warĩ hau mũtungu arĩ mũtungu we acio kwĩyendia nduka nĩ hingũre kwarĩ kĩndũ thembo-inĩ rĩkaraga tũmĩte macaka ndikaraga anga mana macaka ya mababa wa Jeff simana macaka tũmĩte macaka ya mababa wa Jeff rĩu twĩ hau rĩ twĩtũranagia atĩrĩrĩ Ngai njoĩ mũtungu no kwĩyendia akiona okite ivoroka mundu mathia makiga position okire akiuga atiriri Kimani ni muwaine ni kiuria thino na wari munene no kugeciritwa akage twakire ingi akiria kiuria Kimani Yukiria kiria kariho ni gutarĩria mũtumia atiriri mwaini entigo guo ati kabanga kugeithia refari kugo cia kuita Kimani wana mutumira nginya mbeca thimu-inĩ guo akuigia na marĩtwa ma andũ a family ndĩreciria ati kabanga kugeithia refari nĩ tũkĩmenya nĩ cambiki uyu wamenya Kimani arawita refari Kimani heka ũndũ oĩ rĩu rĩ ni handũ ha gũtheka rĩ handũ ha kũgeithĩka rĩ ni ndambire gũ freeze ni gĩriu akamari korogo ukiramba utuma disclaimer alafu no meru thina ro koroho aya mari haha othe ri riu matwiraga atiriri twire mwire twire mumenyanĩire ku muwaine atia aramenya marĩtwa maku atia guo ni ndakwĩra niĩ na ndindamuona niĩ na ndiakĩmuonete mbere yo ngiuge ndĩndakĩu kana nĩ mũndũ njũĩ kana atĩa gatiga gwĩtua arafu na meru nĩ mũndũ ũrĩa inyuothe mũkwĩroreire mũmũrorete ũguo mũroka mũmũrorete mũkona nathiĩ mũmwĩroreirio o rĩmwe na hena na mũkinya rĩu mũkira nĩ harĩa mũkiraga mũgeterera mũndũ ahĩtũke nake ndehĩtũka nake rĩ Karoka True, the real deal. Introducing Kigesha Junior. Waheire mwaki wakari ngĩkũhe wakoro wendo nĩ rangi na wamati gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaina nyendete satũ yakinya ngaririkana tũgĩcemania tũkĩirwo nĩ kamuthi maitho monana gĩthũkĩrwo nĩ akiri Kapa we sweetie watokĩirwo nĩ akiri nĩ kinya ciĩga cia mwĩrĩ igĩburizi ũkĩnyonire we ndahanaga katizi Karoka True ndahanaga katizi waheire mwaki wakari ngĩkũhe wakoro wendo nĩ rangi na wamati gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaino matĩtie rangi ũkahaka gacaina ndoimĩte
nyendete ruiru ikuite ngari iria sawa atigano tawa wambureki utakanaga no ndiemenyaga mwisho ngari ndokora no ndiemenyaga mwisho ngari ndokora Kafogwa switi yahorire kikumenya ndakuhe mwaki wayashoka ikivabure nyuma ndonogwo githuka kiogo gethio nyuma ndonogwo githuka kiogo gethio Uganda 254 Kanye Inoka waire mwaki wangari ngikuhe wa ngoro wendo nĩ rangi na wa matio gacaino matĩtie rangi ũkaka gacaino matĩtie rangi ũkaka gacaina wendo ti thako ti ũmũthĩ nĩ tũraikarania nawe wĩ mwana wagĩtonga makabibi na wanyonire o kĩnyendo gĩkirĩrĩria na wanyonire wĩ kĩnyendo gĩkirĩrĩria Baby we pozi wetane wangu tuothe akorwe mutheni kana korwe gitonga wendo nĩ heni onago nĩ ũrĩa rendo menye nĩ rũheni ndakuonire sikwenda waire mwaki wangari ngikuhe wa ngoro wendo nĩ rangi na wa matio gacaino matĩtie rangi ũkaka gacaino matĩtie rangi ũkaka gacaina nyendete satũ yakinya ngaririkana tũgĩcemania ndũkĩirwo nĩ kamũti maitho monana gĩthũkĩrwo nĩ akiri maitho monana gĩthũkĩrwo nĩ akiri Mawesiti watokeirwo nĩ akiri nĩakinya ciĩga ciamũrĩire pulizi ũkenyonire kahanaga katizi karoka tugunie kahanaga katizi katai wagĩciko nyamũriga mahatomai ũkamũriga tambomu karibu niragirio johi Jama Amuriga Ikigesha Kigesha Etagwo Kigesha Junior Mena Karakatru Bori etagwo Mwaki Karakatru ri Ciana na Tutamaki nä kugeithia na Doris nä kugeithia muno makiria no ageithio nä Isaac Blessed church leader Isaac Blessed tukono wake kuria kanitha-inä witå wa AIPC Bahati na nä atugeithia muno makiria na gena ihinda rĩega na njĩro nake Ndiria tu ndagwa ni church leader reke ndigire hau ikarugana hau ka hau kuga link ya hau tweka mbere ya tokore hemuru ga mu na ndĩtĩcio mwekero na ale mutungatĩri witũ yathi kunengera gathĩre mbere abo tũrĩ watho ũcio wathiria atia lakini ni DJ Covenant agairike mũno mũndũ tagwo DJ Covenant kuma kũrĩa Inoro TV na arĩa othe maratũthikĩrĩria asante sana rĩu tũrĩ tũbati kũrĩ Ng'ang'a wa Njoroge na no agithio nĩ njamba yatagwo Charles Githinji Maina asante sana Charles siku hizi wako hapa Ratema Road opposite hicho ya Kajo uriu dia nyama njithi toka wegega titia koria na thimu getambe tuthii mohoro-ini tuigue kuria kũrathiĩra Ng'ang'a wa Njoroge sawa mohoro-ini maitũ ithaa rĩkĩhanda haya Ng'ang'a Njoroge roka cianda thaa 10 tigarĩte ndagĩka 10 atwĩre IPOA nĩ yambĩrĩria ũtuĩria wa gĩkuũ kĩa mwanake ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra therũ-inĩ kũrĩa borithi ya Mombatha nao macibu atano arĩa manyitĩtwo mĩgwate kaunti-inĩ ya Mandera nĩ megũtugwo na ngoga cia kĩbũrũri na andũ no marathiĩ na mbere gũkĩrĩra minister Murkomen nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩga kwaria nĩrĩga mĩario no iguĩte mĩario yarĩga kwaria ĩrĩkũ ha tuguka twĩrwo nĩ ĩrĩkũ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge sawa cia Kenya thaa 10 tũgĩeterere macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda
adena toka turikiririe uguo madhana mo magithite gugithie na atikiri udungi. Tunashukuru sana lakini hata hivyo shege wa makagi ile kama makiria kaire tukamoga ile kama makiria Cyrus Kivuja salimia jeshi ya Nduthi ya Maragwa na Inka. Okay ndare hire kiugia gutagathirwo ni arugama ndirikatani ile kama makiria Sam Kush tari mapenzi ni bahari lisilo na mwisho, mapenzi ni moto kwa roho na haichomi. Nimempenda msichana ewa Kisonko, mi humona kwenye ndoto usiku nikiwa ghetto. Ye huishi Runda, kwetu ni Dandora, kuna rusho makombora na kumeja wakora. Lakini je anakupenda, najua we unampenda, basi nenda pole pole, siku moja utampata. Penzi wangu never leave me, never. Penzi wangu rende pole pole. Take it slow as you go step by step. Take it slow as you go step by step. Anabonga tukilami, hapendi mama pima, hapendi za madondo, anataka tu mapiza. Anabonga tukilami, hapendi mama pima, hapendi za madondo, anataka tu mapiza. Enda pole pole, bado unasaka, chochote unataka, with time utapata, hakuna matata, hakuna matata. Enda pole pole, bado unasaka. Penzi wangu never leave me, penzi wangu rende pole pole. Take it slow as you go step by step. Take it slow as you go step by step. Penzi wangu never leave me, penzi wangu rende pole pole. Take it slow as you go step by step. Take it slow as you go step by step. Good one ginya Njuguna ni igua kande ka muingira wega Njuguna uneko Njagua na murito go Ziki ye bana ani andu amainaga ndio kuria mathire matuko maya mawini wa Njagua ri ne kahindo kanini mbere ya nyoteire gutongoria andu a Starehe. Of course na neke matongoririe tamu imwe athire tamu imwe Njagua re one term Ndui ni mamenanite muno na uria mang'ang'aragira tigiti na kamanda wa Jubilee. Ririkana ndi haririte kamanda wa gutari o mundu ndi haririte muno onete tiganda tigiti yothire tigiti kamanda ugite ati ni mune na niguo Njagua gira mwanake akaita maitho several years ago. However, he was a fantastic singer. He still is a fantastic songwriter. True. No gugiciria ni akiwete buriki
ndu wa itumi cia giuteti aini cio ingĩ othe rĩ arĩa mainaga kĩhinda-inĩ kĩu rĩ one akina Sauti Sol arĩa mainaga mbere rĩ andũ ta Jimmy Gate rĩ one andũ ta Nonini Jimmy Gate Jimmy Gate rĩ nĩ wana hau escarpment ona harĩa andũ mathiaga kwĩrorera rĩrĩ harĩa mahetaga atĩa na hekandũ viewpoint harĩa viewpoint andũ monaga kũrĩa kĩanda kwa mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ area mũkuru wa Jimmy Gate gwĩtagwo kwa Mathore ta James Gaita wana rĩu ici rĩ nĩ nambĩrĩria gũtuĩka mũhunjia is it nĩambĩrĩria ndathomeire cukuru wĩ hau ya Kĩnjabi ĩtagwo kĩ he college hau ya Bible theology iho nĩ kwarutaga wĩra arutaga wĩra kwa gĩcoka agĩthomerwo kũu wĩra wa ũru wa kũhunjia nĩ arambĩrĩirie kũrutithia kĩheo kĩu wĩra gĩkarahunjia na gũkũ CFF Kitengera doing very well na no mũhũri biacara rĩu no ikereka rĩngĩ rĩa ministry twarĩrĩ ũngĩkĩina na mothani harĩa mũndũ arakĩmũhotithia rĩ kũiga rĩ ũgamũtungatĩra hau ũtarĩ na ũndũ ũngĩ wĩtigĩire onehu ũtarĩ no cuke no karuta na ngoro ĩmwe ũteithie andũ onehu ti wĩteithie ũteithagia andũ kwenda wĩteithie he mũndũ ndĩronire ĩtigĩrĩka yamo kanyinyi he mũndũ ndaugire akiuga atĩrĩrĩ kaũndũ kau ndĩkamakia mũno atĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndavumĩte gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtia andũ mbeca ndametia mbeca rĩ rĩrĩa ndonire ũgakĩona rĩu tondũ nĩ ũthũkirie rĩtwa rĩ rĩu ngĩmwĩra hingũra kanitha no metie mbeca no ndũkauge nĩ niĩ ũratũme mũingĩ ũcio agĩtũmagĩrwo mbeca agatũmĩra mũtungatĩri maruta thate cikiĩra gũkũ nyugutĩra tindĩka indo tindĩka gĩtoero maruta cigana maruta thate ndũkarute ona kĩ oguo cioka nĩ ciakwa nĩ cia mũthuri rĩu kona atĩrĩrĩ andũ marahĩngĩcwo nĩ ũndũ wa kĩ mũndũ kũhunjĩrio kũrĩa ũrahunjĩrio rĩ ũrahunjĩrio nĩgetha mũndũ ũcio ateithie no ti ndakũhunjia nĩgetha we ũteithĩke no nĩwe arora kĩrĩa we gũkũruta kĩ ingĩambĩrĩria tungata ta ũcio nĩingĩamba kwĩrora niĩ mwenye ngomba kũhuria mwena wakwa itaneciria ũhoro wa andũ aya ũtaneciria nau itanamba kũmwĩciria rĩ nyumie matatha gekaĩtio getagwo rĩrĩ getagwo Helen Wahome gekũrĩa mwena wa Naikuru nĩ gakũgeithia mũno Helen Wahome geithĩka kuma mwena wa Naikuru na ngengwĩre Njũgũna he mũndũ ndĩronire ndĩramba ndĩramaka ũrĩkũ tondũ ndingĩmuona rĩ arĩ mũhunyũku nĩguo akũhunyũka kũrĩa kwaragwa ndahunyũkĩte ngiuma kwa Wainga oimĩte kwa Wainga kwa Wainga gwathiaga andũ mena mũhare mwathiaga makahakwo mũhu Wainga mũndũ andũ marwaraga mũhare mũno rĩu mũndũ nĩwahonanagia rĩ etagwo Wainga na hakanaga mũhu ũkahunyũka nĩgetha mũthũngũ nake acoke oke na ndawa rĩu wahakwo ndawa ithĩ mũndũ ũgatĩrĩ hunyũkĩte mũhare nĩ kĩ chicken pox aca mũhare warĩ mũhare ndũrĩ warwara mũhare smallpox nĩ mũhĩrĩga wa pox icio of course mũhare ti measles nĩguo measles nĩ gĩthũkũ kĩu mũgere na gĩthũkũ nĩ ũndũ ũmwe mũhare rĩ na mũhare nĩ kũhunyũra naguo measles nĩ thundo tuhana kĩgĩmbĩ tuhunyũku one hũ mũndũ ahũragwo chombo ĩtahana chombo kũrĩ cio na bado nĩ kũrĩ cio atewera gwate mamu wanyu ndagũkuire wega nduotĩrĩrio gũtaganio nĩ rĩu wega asante sana na nyamũ gĩtigwo gũkũ nĩguo twakena mũno mũgĩthiĩ wega sawa thank you ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro
aipoa kwambika uturia wa gikuo kia mwanake uria wiriga gukwira thero-ini yemwe kuria mwena wa Mombatha. Maciba atano aria manyitirwo migwate kuria kaunti-ini ya Mandera ni megutugwo na ngoga cia kibururi ni thirikari, na Minister Murkomen no aratungio mbukirira ni kuria Kenya maheage maobitha borithi maguta ma ngari. Once again, appeal to the university staff to resume their duty and return to a constructed and structured process of addressing any grievances as directed by the Employment and Labour Relations Court. Nairobi ni tukorwo turutaga magoti yo wega. Ukarora mbeca-inĩ icio citurutaga igoti ciuragirwo guku thirikari-inĩ. Isipokuwa tu kahawa inashindwa na bunduki, hakuna kitu kingine kinashindwa na bunduki, ni kahawa tu. Tupate kahawa. Ngaigua ati ni kuhanda kahua, nyongerere kahua karatigitwo ni mamiti na ngaithano, ndiratuire boni ndiraria ciringi 400. Beside the white collar job, they can go the entrepreneurial way. So those are issues we are looking at. How can we be able to bridge that gap? Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra itheranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamĩtĩ ya kũnyabara ũgitĩro wa maobitha borithi bũrũri-inĩ IPOA nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa Simon Warũĩ ũrĩa ũrakuĩrĩire thero-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa mwena wa Mombatha. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Isaac Hassan oigĩte nĩ marĩkĩte gũtũma maabitha ao nĩguo gũthuthuria gĩkuũ kĩu. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte nĩ mahotete gũthikĩrĩria makaya 20,000 kuma kũrĩ mũingĩ kũrĩa mathuthurĩtie ciĩko 5,000. Oigĩte thutha wa ũthuthuria wao ningĩ nĩ mahotete gũthitanga maabitha borithi 40 magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũnyamaria mũingĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ acakaĩte wagi wa maabitha aiganu wa gũthuthuria ciĩko icio, akiuga arĩ ona aruti wĩra 289. Kĩwatho kamĩtĩ ĩyo ĩbataire gũkorwo na aruti wĩra 1,300 nĩguo gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Hassan aheanĩte riboti ĩno kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro. Tuthiĩ kũrĩa Mandera kũrĩa macibu atano arĩa manyitĩtwo mĩgwate kaunti-inĩ ya Mandera nĩ megũtugwo na ngoga cia kĩbũrũri nĩ thirikari. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte macibu acio nĩ monanirie ũcamba mũnene nĩ gwĩtiria moritũ ma itoi cia Al-Shabab iria ciamanyitĩte mĩgwate. Nao macibu acio nĩ morĩtie thirikari kũrũmbũiya mabata mao ma kĩmũthingi, makiuga nĩ mahĩtũkĩire moritũ maingĩ moko-inĩ ma itoi icio, na harĩ atano acio erĩ ao nĩ morĩtie thirikari kũmongerera kandarathi ya ũtungata wao na mĩaka 3 makĩria, kuona kandarathi ciao nĩ ciĩrĩga gũkinya mũthia. Mekwaragia hĩndĩ ya gĩikaro kĩa Jukwaa la Usalama kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ĩyo ya Mandera. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa Minister wa gĩthomo bũrũri-inĩ Julius Migos Ogamba nĩ orĩtie arutani a university arĩa marathiĩ na mbere na mũgomo metĩkĩre gũcokereria wĩra-inĩ. Akĩaria mwena wa Mombatha hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani anene a mathukuru ngũrani, Migos oigĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 2.7 gũtangĩkĩra makaya ma arutani acio. Orĩtie arutani acio mambe mamũkĩre kĩgĩna kĩu, wamwĩra thirikari ĩkũmatha mbeca ingĩ nĩguo kũrĩha thirĩ wothe ũrĩa mararandũra thirikari. Amorĩtie matige kũherithia arutwo arĩa merekeire gwĩka igeranio ciao cia mũthia wa mwaka. Once again, appeal to the university staff to resume their duties and return to a constructed and structured process of addressing any grievances as directed by the Employment and Labour Relations Court. The government has honored its obligations under the collective bargaining agreement by releasing the sum of 2.73 billion to the universities, and I'm told this money has hit the accounts of the lecturers. With this demonstration of good faith and commitment from the government, university staff should manifest patriotism and a duty of care to our students by calling off the strike and returning to work as the conciliator proceeds
to call for the meeting, which I'm told is coming up tomorrow, so that we can continue negotiating as the students are learning. It's not fair that we release 2.73 billion, that we are working towards addressing all the other issues, but then we are not in class. I urge the university staff to go back to class. Tuigire magoti-inĩ kũrĩa Kenya megũthiĩ na mbere kũũmĩrĩria kũgũra maguta goro thutha wa igoti inene kũng'ambia kũruta watho wa kũhinyĩrĩria thirikari ĩnyihie mathogora. Gĩkundi gĩa Kituo cha Sheria nĩkĩo kĩrahandĩte cira igoti-inĩ gĩkĩenda thirikari ĩnyihie mathogora na mũthingi wa mathogora macio kũgũa thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Cira-inĩ wao Kituo cha Sheria akiugĩte ngarama nditũ ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩgũmĩire ya Kenya yumanĩte na thogora wa igũrũ wa maguta ma betũrũ, ndithũrũ na maguta ma tawa. Ĩndĩ mũcirithania Chacha Mwita oigĩte mwena wa thitango nĩ ũremirwo kuonania wĩra mũiganu wa kuonania ũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa IPRA ya gararĩte watho. Mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ya kũria a Kenya mateithagia maobitha a borithi na mbeca cia maguta ma ngari no ĩrathiĩ na mbere kũgucĩrĩria mawoni ma mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũingĩ ugĩte mwerekera ũcio nĩ kũhingũra ndirisha kũrĩ mbũtũ ya borithi gwĩtia mahaki nĩguo ĩtungatĩre mũingĩ. Moigĩte nĩ marĩhagĩra igoti rĩa kwamũkĩra motungata ma thirikari na ũguo nĩ mũgarũ na watho kũmetia mbeca ingĩ nĩguo mamũkĩre motungata kuma kũrĩ maobitha a borithi. Maranĩirie na mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamũkwa. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũgitĩri kĩa Jukwaa la Usalama kaunti-inĩ ya Mandera mũthĩ wa ira, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ aratĩtĩrithia atĩ no agũthiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ mathĩna marĩa magũmagĩra mbũtũ cia maabitha a borithi o gũkũ agĩtetera ikinya rĩao kũheo ũteithio wa maguta akiuga ti ungumania. Wale wa kuandika magazeti kusema anatetea askari wetu wako na haki kusema mafuta yenye wanapewa ni kidogo, tutafute njia ya kuongeza. Wale basi wanaandika gazeti waende pia waandike kwamba mimi nimesema askari akiomba maji ni corruption. Na askari hao wamesema county government na mtu yeyote mwenye ako na uwezo kupeana maji asaidie askari wetu kupeleka maji kwa kambi zao ndio isaidie kusonga mbele. Nimeretumurite mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ, angĩ magĩtĩtĩrithia atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yarũmbũiya mabata ma mbũtũ cia maabitha a borithi kuona nĩ marĩhaga igoti. John Kamau nĩ mũikari wa gũkũ Nairobi. Igari icio cikagĩrĩrwo maguta ma kũigana nĩ thirikari, tondũ rĩu warora nĩ tũrĩhaga igoti. Nĩ gũkuma kaũndũ ta mũthigari angĩkorwo matirĩ na ngari o cio citirĩ na maguta matingĩhota gũthiĩ kũgitĩra handũ harĩ. Nairobi nĩ tũkoragwo tũrutaga magoti o wega. Rĩu ũkarora mbeca-inĩ icio citũrutaga igoti ciũragĩrwo gũkũ thirikari-inĩ, na nĩ maũndũ maingĩ ũkoraga matirahingio. Angĩ no maugĩte atĩ ũhoro ũcio waya gũcũngĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ungumania gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi, na kũrĩa maugĩte ungumania ũcio waya gũcokia na thutha ũtungata wa ũgitĩri kũrĩ mũingĩ. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie ũrĩrĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, rĩu mũingĩ ũkĩenda thirikari kuoya makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha kũnina wĩkinaĩ. Nĩngona hana wĩra tondũ ndingĩkorwo nĩ handũ wanyita oro rĩmwe na ndĩamabatara getha moke mũndeithie tondũ nyuo thirikari ici ingĩkorwo ndĩna ngiri igana rĩna thĩna-rĩ gwĩkũndi ndwo njĩke atĩa thĩna ũcio ũnyite biũ na ngorwo ndĩna wĩra makĩria. Nĩngwĩra thirikari mabatiĩ gwĩkĩra thirikari citũ maguta getha mahote gũtũtungata tondũ mathuri tũkĩmenya nĩ mekũhota gwĩka atĩa gũtũtungata. Na nĩnguga Murkomen na kũmera atĩ methagia mbeca kũmahe wĩyathi wa kũhota gwĩka atĩa gũtwĩtia mbeca nginya baba-inĩ, tondũ arĩ kũnyitaga kaũndũ kanini agakwĩra nĩ arenda mbeca na rĩngĩ icio ndũrĩ nacio. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Inaina wa Kamũkwa. Tũingĩre Uasin Gishu kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũhe andũ ethĩ kothi iria cikũmateithia kwĩyandĩka mawĩra mao kĩũmbe. Abitha mũnene ministry-inĩ ya mathako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo Victoria Kipkei oigĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũnyihia namba ya andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra kaunti-inĩ ĩyo. Ongereire kuuga nĩ maranyitanĩra na ikundi ngũrani cia mũingĩ nĩguo gũthĩngĩcĩra moritũ marĩa mahatĩkĩte andũ ethĩ. With different tools and equipment so that they can be able to self-employ themselves. Beside the white collar job, they can go the entrepreneurial way. So those are issues we are looking at. How can we be able to bridge that gap for the unemployed and the employed youth within Uasin Gishu County? And as we welcome
Tuingire Laikipia kuria thirikari ya kaunti ya Laikipia iri ngwataniro na thirikari ya bururi no irathie na mbere kunyagiria arimi migoro ya kahua. Ni mihang'o itongoretio ni gavana wa kaunti yo Joshua Irungu wa Kahora uria uthingatite muingi wa kaunti yo kuhimbiria urimi ucio uria uigite wina umithio muingi. Na mbere ya kuheo miguiro yo arimi maramba kuheo githomo kigie uramati na ukuria wa kahua toria mwandiki witwo Peter Mwangi aratumenyithia. Urugamiriri wa thirikari ya kaunti ya Laikipia uthiete na mbere na kunyagiria arimi migoro ya kahua iri njira imwe ya kumathingata kuhimbiria urimi uyu. Leo hii nitapatia nyinyi kahawa. Huu mti mmoja unaona hapa, huu mti mmoja unaona hapa. This seedling, this is costing 150 Kenya shillings. Shilingi na 50 grafted Ruiru. This is a rare commodity. Hii jambo ambalo mnaliona hapa ni kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwako, kitakuwa na manufaa kwa mtoto wako, kitakuwa na manufaa kwa mtoto na mtoto na mtoto wako, kwa sababu mti wa kahawa unapatiwa lifespan yake ni miaka 130. Sisi kama wakulima wa Gitwamba tuko na shukrani nyingi sana kwako kwa sababu ya kubadilisha maisha yetu kwa mawaidha ambayo ni maalum ya upanzi wa kahawa. Tukiangalia kwamba utajiri kama vile tulisema Your Excellency hautafuti kwenye barabara, utajiri haukuji kwa maandamano, utajiri unakuja kwa sababu ya watu kukubali kufanya kazi. Akioria hindi ya mihang'o eno iri tabanĩirio matũra-inĩ ma Gitwamba na Ng'araci kuria mĩũngũrwa 32,000 hetwo arimi, gavana Joshua Irungu mari na atongoria angĩ maugĩte ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩ na ũguni mũnene ũkĩringithanio na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩmwo mwena ũyũ. Mbere ya kũheo mĩũngũrwa ĩno, thirikari ĩkoretwo ĩgĩtabania mathomo kũrĩ arĩmi nĩguo makorwo na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ kũramata ũrĩmi ũyũ. Ndio namwambia kwamba kwanza wale wataenda kupanda hii. Unaona hii nimeshika next year December. Imagine utaanza kuvuna kilo 1, kilo 2 kutoka kwa hii mti. And I wish wale tuko nao hapa wanaweza kufahamu ni nini nampatia leo. Isipokuwa tu ni kahawa inashindwa na bunduki, hakuna kitu kingine kinashindwa na bunduki, ni kahawa tu, tupate kahawa. Ngaigua ati ni nguhanda kahua, nyongerere kahua karatigitwo ni mamiti na ngaithano, ndiratuire boni ndiraria ciringi 400, ndiramakire gĩkũrigwo kaĩ kahua kagĩire mbeca na nĩ boni iria nginya ndigatungataga tondũ tũtirakĩrĩ na bata na kahua. Arĩmi nĩ magathĩrĩirie mathomo maya makiuga nĩ marathomithio kwandandũra ũrĩmi wao nĩguo gũteithĩrĩria kuongerera ciringi mũhuko. Ndibote Inooro FM kuma itũra rĩa Gĩtuamba Ng'arua, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro Muciĩ watu ginotana Tũtirĩhĩre kũrĩa Kajiado kabini kũrĩa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya kaunti ya Kajiado nĩ yendekithĩtie ũthuthuria gũtabanio kũrĩ rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati ma hi na hi kaunti-inĩ ĩyo nĩ thutha wa rũhonge rũu gũcukĩrwo kungumia mũigana wa ciringi mirioni 124 iria mathukĩirwo harĩ bajeti ya mwaka mũthiru. Harĩ riboti ĩrĩa matamanĩte mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo, amemba a kamĩtĩ ĩyo marenda kamĩtĩ ya EACC hamwe na rũhonge rwa DCI gũthuthuria maabitha rũhonge rũu nĩguo gũcokia mbeca cia mũingĩ iria megunĩte nacio. Ĩndĩ maabitha rũhonge rũu nĩ meteteire makiuga mahũthĩrire mbeca icio kũgũra irio cia ũteithio, ona gũtuĩka gũtirĩ na ndũmĩrĩri njega ĩgiĩ nĩ magunĩkire na ũteithio wa irio icio. Katika wodi yangu hakuna siku ambaye tushaitisha hiyo chakula, na ndio wamepeana kuku. Walipeana wapi, saa ngapi, na kina nani ndo walipata hiyo chakula? If you find a person giving a false report to a county assembly that is supposed to carry out oversight, then we feel as an assembly that has gone too much. That money cannot be accounted. So us as an house, we deem that money has not been used, and we have given a stand recommendation to relevant authorities. And it's so shocking when you see a ward that you are representing has been receiving relief food to a tune of 2.8 million in the case of Rombo. And you know Rombo is one of the food basket of this country, and we are receiving food that it is just in the paper, but when you look at the ground, it's nowhere to be seen. Riboti ĩyo kuma kũrĩa Kajiado kabini nĩ yatũigĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithira